wega umaga na muciĩ koine nyũmba igage magĩũka thiaga koroga mu njĩra kio na no yaga proe no ganili kawa gite ihia dua akan homa data eko atru iko ugeku agwada nira ex ipa anyali nazo ka mafu ile hari ashire yake kiro ex to kwe kira ba makis karugoro wa RFH kanoto 983000. Farodhi TV wega umaga na muciĩ kama she o gotuma aku kiona ikai ewe no ma dide ni adwa kano au niho mataũkĩrwo nĩ wega wa ciothe na kiona bai nita atara aka ma gerida fa yuzishi wogote ya pas toka is bypass tukwendagiria materials na tukagwikira installations tusherere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahituka RFH Hospital kana uturire thimo 0798333000. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ya kũle Dockside na makĩona ta yathakara no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyo
kĩngĩnyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza, no ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Brotishini cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba ni 0798 008 008, warie na Farodhi, kana 0706 002338, warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO. Zion City Konza, itũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe.
Thank you so much. Ihiga rĩa Tenema nĩ ngwĩhitha harĩ we. What a beautiful song. Thank you so much. Karibuni sana na tuombe. Wa mũthingu ithe witũ wa matu-inĩ, o we tũimbũra na wĩra wĩ muoyo atĩ wĩ ihiga rĩa Tenema. Tũhotithie kuona handũ tũngĩhitha harĩ we. Nĩ tondũ hau nĩho hoimaga maaĩ na thakame ikuĩte muoyo. O ũrĩa mũtumia oimaga maaĩ na thakame agaciara mwana, na mwana ũcio agatũramwĩtaga mami. Reke thĩinĩ waku tũgĩe na gũciarwo rĩngĩ. Thĩinĩ wa ihiga mwatũka-inĩ warĩo nĩho wahithire ndungata yaku Mutha. Kĩmũthinĩkĩra mwatũka-inĩ wa ihiga, ũkĩhetũka ho kĩmonia mũgongo waku, no kĩgweta rĩtwa rĩake. Maita maingĩ, sometimes between a rock and a hard place, it's a place of visitation. Maita maingĩ tũcemanagia nawe twĩ hau ihiga-inĩ, tũheage ihiga rũnyanjara-inĩ harĩa werire Mutha wĩhande ũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa kuona rũciũ. Hwainĩ wa ũmũthĩ twĩneana harĩ we mũthamaki, mũtungatĩri, host, timu yothe ya barũthi wa thayũ, ona eroreri aitũ, nĩgetha mũthamaki ũtũrathime na ũtuonere gĩikaro. Reke ciugo tũngĩaria cigune matũ na ngoro cia arĩa matũiguaga. Tũteithie gũtonga mĩhuko, tũteithie gũtonga meciria nĩmo ũũgĩ, tũteithie gũtonga nda citũ maciaro ma nda nĩmo ciana, ona tũtũrie ũtonga wa maroho. Twambĩrĩria hamwe nawe, tũrĩ tũkĩrĩkia nĩ kũrĩ mũndũ gũteithĩka, atonge, ahonoke, agĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre na atuĩke wa gũkũrwo rĩmwe na kũigana nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Karibu sana. Amen. Well, thank you so much. Mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ, ngatho nyingĩ mũno makĩria na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra gũtwĩrorera mahinda marĩ mothe. Thangiũ na nĩ nyendaga kũmũtambũra hingo ciothe mwacemania na ithuĩ haha mĩtambo-inĩ, na muthenya wa ira turari kuria mwena wa Jujathi na riu kiugo nĩ kĩingĩhĩte he hĩndĩ Reverend Mũrĩithi aratũthimagira na rĩrĩa kĩrokire kwa ũingĩ makĩria koguo nĩ ũrĩ muonaga mahinda maingĩ mũno na riu na kĩrĩa tũgwĩka nĩ gũgũthaitha we watĩra we no ũrĩ umiaga tondũ harĩa ũkambĩrĩria ndika nĩ watũkinyĩra ndika nĩ watũkinyĩra koguo kaba gũkwĩra ma. Yes, thank you. Mũthĩ ndinoka na igoti mwĩroreri ũndekere nĩgetha tũtige kũhĩngĩcana tondũ rĩu mawĩra makwa anga nĩ maingĩhire bũrũri ũyũ gwĩkũngĩra batarana na igoti kũrĩ kũrĩa nyuma ndigũbataraga igoti aya ndikona gũkinyĩra tondũ korwo uma kũrũgũ no rũgarĩ mũingĩ nyuma rĩrĩ nyuma kũrĩa ũbataraga igoti ndĩrĩgo no guo ndetĩkia ndo ndetĩkia ndetĩkia ndeteyo nĩ njega Chima kondo itago mataga magoti. Ngwĩciria no ndakĩrĩ tiga. Nĩ weka wega. Nĩgetha ũtige kũ get crash.
host na guest. Kwini wikira kahana guest. I love that. Uri, njitekeria ngigeithia ndume haha iganona. Gatongoretio ni mundu gwitwo Regina David, akoragwo member witu number 1. Number 001. Na kure Shiro niwe no member number 1. Ni warugoririe. Ni etikiririe gutongoria. Na ni uyo na shukuru ti andu ingi metikira gutongoria. Ona thina munene muno kore ho baruthire. Twera gutigo tuka namba emwe. Ni guturia namba emwe. Guturia not to attain but to retain. When aturiti. Na wati kuhonoka ni guturia. Guturia. That is true. Kogo ukoni atukie hau ni okore wa mbere mundu-ini wacio mothe. Na ni aturitie. Congratulations Regina. Wow. Ndakora magi WW hena Joyce Kageshi, tari nyakanyaka, mundu gitoka Rwaini wa Weru Joyce Mwaro, wa Morinbag Community Family TV, hena Ann Kimani Fidelis Nganga Estandongo. Farudi angalia sana about mitambo imekuwa na tuhitirafu. Estandongo, gosia producer Nerono Horosio, ni kurora. Caroline Kana thank you muno Esiwa Georges mundu gwitu Elizabeth Kimani Ruth Mbuthia Jacqueline Jiro turaina kaginya muthenya waira Sami Chef akoragwo kure Enchura Enchura resort mwenore wa Kajiado mutumia wa kiria first lady wa Biden ana koma ku Enchura na chawe no it is good you know that ana koma ku athiete Kajiado that is the only place you can he never interacted with who is who. It's a nice place. So you can imagine the security. Area yari kuo. Ndaiguire undu ucio. Na ndigoca ngai nyingirite kuo. That is it. Kaginya ndiramenywo. Bas. Ndugogo mundu gwitwo Sami Chef na ni muthuri ukoretwo ri murata wakwa muno. Arani introduce kuri management turamenyana. He's a very nice guy. And a very humble one, hard working. Na mundu social, mundu mugiteithania. Na ugathie Kajiado mundu witu. Kwena mukawa mwetu. Mukao cio no urie no ukome no muthie building na toro uguo tu ona no utore team yaku twika horere ku team building gucera ku enjoy tore maraka swimming pool na ho thutha irio ciao ri ni kuenjaga thufurike kwire ko nginya cai hana tayo na perfume ndawe ihoka igwa perfume kayo gwaka wagerera ri kara ku hekindo itagwo nostalgia ke nguire acha mawagicagi ugitoka he nginya mikiha Like Guire, and then no Sami Chef. He is indeed a serious chef. Horobi agudika tufugale hawe. Gumuri rero ukwada dede ukana nyothu. Runyato ubara ya nene rero spoiled for choice. Exactly. Anyway, ko akagite muno na tugetherie management yothe ya mukawa ucio. Deu koguo nitudagikenirie muno by the way koguo make sure ni ageithania ndakae kuriganirwo atugeithirie mwana kuna madam actually ni madam etagwo riri gucaragia etagwo madam Regina Jambi CEO wa Enchura Resort na muritu wake wetagwo Ngari no head of events ko that's good. The busy people. That's good. Thank you muno makiria. Thank you Patty Max, thank you Philomena Nguno kuma kule Nyeri. Na Patty Max say hi to my spiritual dad. Ndakora Joyce Magere, John Mogai Gladys McCormick. No githio ni no nginya ko netwike Reverend Sami Thuku akoragwo kuri ya Nibs Technical College. Ejo ni mwe. Muno makiria. Sami Thuku ni mundu voko muno. Na kwata utukatiri ucio ri. You ask yourself whether you know people. You must know people. That is it. Ajire hali riri. Hali Ruiru Kibo. Aje welcome to our 15th graduation this coming Friday. Na geithie mutugatiri. Kwa Nibs Technical College mena 15th graduation this Friday. Wow. So mimi nikakode ko. Gaya hotithie. That's good. I'll be good. Be there. Wow. Yes. Uri ndake na wageithio ni Madam Susan Munene. Ucio ni ndikwira no. Nyorejera. Otugithia ngoka hora. Who is who? Who is who? Ndo metago maritwa. Metago who is who? Ndake na muno. Ndiko Madam Susan Munene. Amugera ngeithi. Na ndakora ni who is who is who? Bas. Who is who metago leo ao todo ritwa ni nenehe. Likara kuweteka. Ona ngori hana para. Ndahinyere kangire gweta. To ni nene. Uginene hari. Marito ni meheraga mara makawaida. Yes. To yohoro wa hinya waritwa. Oh, that's our topic today. Since last week. Kuma last week. Turarikirio muthi. Kunyo tuguthi marathon. Na utukira who is who.
ni mundu wina ngoga nyingi na nikio mundu wina ngoga nyingi ndagwetekaga tondu ungiwe baruthi no gwete undu mwe wa mare wikaga no ngunyihie muno hena riri no ngunyihie na ritwa rimwe hena mutungatiri ndikana thiaga through the famous soul muthenya umwe ri ngirora TV etagwo Sasa TV ngiona Apostle Commander kana mwita Commander akiuga atiriri ni arokaga ndikana Islands yokaga akigerera kanitha-ini umwe kugeithia mutungatiri ucio thiaga Truth gwicire Truth FM riu ri mutungatiri ucio ndari kuo okerwo no kugereire kugetukire ri kiria idorori ati auma guku gwakwa ni mwena ucio agirio thayo oire rori akiumba indo agitwara nginya kuo ndire riu wagerete gwakwa Yuathi kuhoya thinjo na muhera na indo citagwo nduhi indo cia gutugana riu ni hinya wa ritwa I'm telling you koguo na nitukinya hau na ndakena tondu wa who is who na marito macio ni makunderagia muno na ndikiona mundu ngeretwa ringi nginya ngai no tugukinya hu twakinya guthoma kiatumire tu ati eria mutha oritie nguthie kumera no anduma akimera thie mwene ni uri andi nitairumi nitanga yura sina ndorahora ndi ndi uri andi na tondu no guo ndikirora uguo the reason for that kulingana na mecira makoma nini ni tondu ngai ndangiahotire kuga ni weu by the way tondu oiga ni weu tajatiriri agathirere mutha thie mere ni nie ngai uria umuhonagia andu ari cianyu na makoma matire na murimu so he becomes irrelevant and useless agithikwa ni nie ngai uria umuheaga ciana mutumia wina ciana 15 na ndari ya kumahe ona uyu ni wari problem yakwa thina yo ti muthuri thina yo ti family planning thina yari ngai ino ni tondu muheani wa ciana na riu ndenda kinya handu ahinge ciana riu ambe kuongerera irio so angithie heretwa rimwe ti ngai uria uheanaga thayo na ndara maturite na thayo no mage bata wake aekorwo tha ici ti thayo marenda menda kugea na bara na thu ciao no atuke limited so ngai akimea ndi uria ndi kwa hutwo ndi muheani wa irio kwagia nduma ni utheri wanyu kwaga thayo ni thayo wanyu mwaga ciana ni tumaga muhigie ciana mundu iwero ni ri ni ngai uria muheaga mundu wake mwathi kombo ya hotire gwita ndage limit ona taito ciake no nyingi ndoya ngiahũthĩrire rĩku so he gave a blank check uihũrie kona mathĩna marĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo konga yigire maũndũ make mothe akĩrĩkia ũmũthĩ ũrĩa ngatũteithia tondũ rĩrĩ angĩathira me ndi maya maũndũ ma mothe no ũmũthĩ hena mũndũ ũrenda kũgũra mũgũnda Shiro Gardens rĩu rĩ nĩabatara ngai ũngĩ ũrĩa hena mĩgũnda Shiro na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ mĩgũnda ya Shiro rĩu no mena tuke uses gũkinya rũciũ mundu ikie thimu yake egwe kioro kana ekwe gicicio uge no ngituma ngie na thimu ingi to ndagire ngoto na thimu ta inyanya ikigwaga ndina nuksi no ngini na nuksi cia thimu agatonya roho ni nie ngai ure tumaga thimu cianyu koguo because we are dynamic and a growing world so he becomes a dynamic god nikio kona rito inene ni ndumaga igwe na ngamuhe mbea cia kugura akiuga ni ngia ndumaga kurwarwo ni ndumaga gutihanio na tohania nguraro nini ndoma gukuo na ngatuma guturwo so he is all in all he encompasses ko ni gikwiritwa ko nario rihano who is who to gia na menyekana ona thina ora goka rucio mzai no kaingira roho jitagwo Reverend John Mureithi Ndirango kuma JCM mwena wa Nyeri na ndi muhonoku Kristo wa Ngai na njigwirire tha na kahe mwehoko na kahe kirigiriro na ndiye kirionete thina wakwa as I always say ndi nyongo ya riumba kamihokero honokio ona ugi nigetha nie na aria manjiguaga tugakinya itura karibu sana gwi Baruthi wa Thayo TV twaranirie kwina andu aingi muno na messages nyingi no ni mo kumu appreciate and as a father Baruthi no amwitikirie we mwene agwetere kugweta nie as a father no le mutonia ingi muno ndagweta atano uria gutigara ngorono ina so in general kanitha wothe wa JCM ya Nyeri God bless you I love you so much kanitha wothe wa JCM globally ngai amurathime kanitha wothe wa Kristo ngai amurathime investors aigithia family ona itanadigana ona madam Reverend Mureithi ona mwete kanitha-ini by the way DJ hau ethecete hau etereire ndatige very ready God bless you so much na appreciate mundu ungi umwe above family na kanitha na tungatiri na nginya bishop witu and all colleagues and all the members of the body of Christ nikwenda kuweta one special woman and one special lady very special to me, to the church, to my family etagwo Wini
ngore kaundu kenyu kamwe tu na no advert no nenge hare mwico ini gwete second ithatu tu unjitikirie ndeko uringi ndureke gwete tu njitikirie ngwete ingeigua rito wayo ri no thio ngore CEO ngwete wira ri tutari riu no mukore nginya ibatire kuigua mundu gwetwo Winnie Mathenge. She's a very instrumental woman. Okay. Yada tumirwo Nyeri ngithie Nyeri mutumia ucio ndajui. She's been maybe outside the country for long na ni murata wa kanitha wa JCM na ni murata wa ministry yakwa. Okay. Angorire akinjita kija mutungatiri ni no njege maundu maingi gugwikira no kuma ri watonya Nyeri nginya riri okenda ni ndi ngumenya koro rikaraga and she gave me a 4-bedroom house. Wow. Njikaraga gete ndi kwanja ni thia ngaikara ngahuruka nginya ngasi no ihuragia thitima wifi ndo ciothe nginya ngari ngoraga ithambia yo ngikona ndo ndikara gated ni thia tu gujikira ndio kugera hau ndio kugera hau ngaya gukania ndio kugweta to ndingirigithania rini ore wakanitha wa kurekereria ndio ha nyumba ya kurekereria koguo Winnie, I appreciate you so much. Ti tondu no ajite njike oguo ona ndio ndeka oguo no Ngai akurathime no ko Winnie ndakijiririo horo ucio ni ndamu appreciate mbere andu ayo othe ndanegoca muno ndina muci munene muno Nyeri andu magoka ti gwakwa ni Winnie wa haire that place ni wokoe na kundu gwitagwo Legacy Gardens. Legacy na ningo share Legacy Gardens ndagurega handu hetagwo riri wi Nyeri town ri ugithiko hata na king'ong'o ri utana ikuruka umenyire kindu kejuge ni kindu half a kilometer mita 500 kuma hale haka mwathi acha oha Nyeri wenjira guthina cania handu hetagwo Pembe Tatu. Wow. It is about 800 meters from Nyeri town. Kuno Nyeri town thiini Legacy Gardens hakuhi na Jehovah Witness Church. Okay. Hau Legacy Gardens ugithi ku there are all the amenities you need. Staycation, vacations, ginya nyama ginya mburi turegera hau jatoketie mwaki wa bonfire. Wow. Winnie, that's what you do. Mara ginya meruraya mwakinya kou wakora Winnie umwitia ofa yakwa ni njita nagweta maundu macio mothe no kori miaka arenga but it's okay. Let's support good people and God bless you. Thank you so much Winnie. Ngokwira undu mwe Winnie gutuga ndungata ya Ngai gutuga Ngai ni gutuga Ngai riu gogo ndukana noge ni gutuga ni tondu he kindu ri ona gitirathira ukarigwo niki he gatigithu keho gatarathira maguta na kahwa ukarigwo niki kurathi atia kaundagire na kiganda na riu undu uria fani na andu amateithanagio guo ri ona ndaririkanaga go he tundu na to break through tu hwakarigagwo Ngai tundu njira ni gituma unjikio kari kindagwikire Mungu amenibariki sana sibariki mwingine sasa. Thank you so much Winnie Makole Legacy Gardens Nyeri. God bless you. She's a friend of ours. Najua aje dorera. There are some of the people who become my pillars. Sue Ostergaard. Niashokete. Ni ahurithi mwaja. I'm in Istanbul. Atokanya ndikira baada ya jandale kia ukinya bũrũri wa Denmark. Her and her family. Kenya mwamiririe thutha. Ndamorire muthenya wa Sunday handu. Ni riu ni sawa. Ni mukinyu. John wa Saudi alikia guthika sister yake. Yarikitie gukinya. Mitambo-ini tha ici. Na ni atondekera haha. Thank you muno John. Ngai amwomiririe. And all my good people. Aria matwendete na makenda Ngai na makenda barothi all of us mutwendete. May God bless you so much. All right. Riu ndenda ndihe biru igire ithatu nigetha matwitikirie tuingire thini wa githomo. Tabitha andu mokoro hau moja endagia cuma. Cuma ciake cuma cia gwaka na ni turambia gwaka barothi na nĩ andu uhunjagĩria riũa-inĩ to nĩ kuonaga na nĩ tũkoigana na wewe ũmagie ngona ta ũraiganĩra niĩ nĩ ndĩ wonje ũmwe na ndĩ mamenye na Ngai anjiguĩre tha ũtanara bibi niĩ ndĩ wonje ũmwe na Ngai andeithie niĩ barothi kuma ndaciarirwo and it is a weakness na nĩkũbatara deliverance nĩgetha kone ngomerutwo niĩ nĩ ndĩ wathe hera batiri Ngai ari wathe Ngai ni wethere Ngai na handicap Ngai ni wathe ni koi wathe muno ni ari ni andu makona akira special need Ngai ni ema wathe na wathe munene wa Ngai ni kwigoca Ngai ndo kwigoca ndo akora Ngai akina tiri ni Ngai itahotagwo ndo kwigoca agocagwo ni andu angi riu nani ni ndi wathe ota Ngai ugo ari maone kwigoca na ota maundu mothe ndo kwigoca ni ndi thina umwe nikio ari na thuri 20 ni maruta wira ucio nginya araika makuma muthe ndaya gate ndi mutheru nyina mirirwo nginya keina ndoi mugia kumugoca we ni iganagira no ngone ina mali ni watha wakwa ni uyu ni ndi kwitiria ni siui pero ndi na mwaka ndiraka ndi akadithini ngarugama tu service ne kathira ngithi kuiga ngari ngira tutiretia muhothi
ona we no hea namba cia kwa guku hihi ndithia namba kwa guku no maheaga na ngai amuturathime ni kira mutumaga ndiui no tukinya hau turaka ni ndioka haha tugiambia show twalo chuhuro cio officially no problem getha jerite gutemeka nigetha riri topic ino ndikai nigetha hote kuhena details ite kuruga kama temere mabi guturia cio utai na imitari raja nyoneke nigeta itadari murugarugi all right thank you riri tafadhali ni rugamiriro ni andu metagwo Express Terrazzo Center naya ndakurire mwiroreri wira wao aiko ni uraka shukuru hau ni uraka kanitha ni uraka mukawa thibitari ni urenda kana ni uraka kiganda ni uraka apartment kana flat cia gukomborithia aya niyo mekagirira andu Terrazzo Kenya kogwo ko umite nja wa bururi by the way wenda ndu gwikiria Terrazzo metagwo Express Terrazzo Center na mekagira county 47 na gutire mwako matangikira Terrazzo ona kamwako kanini kanitha ni kira Terrazzo kuni muno tukinya ni gocagwo muno yenda njega tondu edi riko go kanene sitwekira Terrazzo to Terrazzo ni njega ikirete tayo sura kwa slipper itu togoca muno kindu nyimbo 62 okay wow gutiko kenda kundu mego slide riko go ni mekira kanitha ine flat ni fedine sako mathibitari everywhere hadu hothe harako apartment ici tuikara na flat ciko cikitwo Terrazzo stairs ine na guku thi kundu guothe nginya kure iguru ni riku ngibatara andu megwikira Terrazzo gwe Kenya no diaspora ni andu megwitwo Express Terrazzo Center na rijini megkuhe discount wa mera wiguite guku okay kwani ongemera wiguite kibindi ni giki ni gukuhe discount guaranteed guaranteed kwani ngomera mahurire na 07983300 Ndo cio korore mwega muthenya wa ira turari kuria Jujathi na nie ni gukumakia tondu ndirona atiriri andu matirai na ithiru guci turameria marona riu haha ni serious nona bro tiritigarite kuria Shiro Gardens Jujathi ona ndikugweta Mr. Mainoka ni ekugweta tukinya party yo tukaikobia kumakia kugwe ko nurendaga Shiro Gardens mundu gwitwo Nina haria na Mr. Maina atanoka haha ona we mwiroreri tondu very soon hahota uko hatari nikipindi original decent that is it na decent Kuland ni anytime hatiko ginya ndeka guthikinya bata mwira gwikare thimu kindirie so within some few minutes horia thimu wiki atia wi nyitie mucibi kogwo Shiro Gardens haria gaturu kohoro kogwo aria na Mr. Maina thaa ici tuwe haha 0720203721 mwikirie deposit yo ya ngiri 150 na cash turendia ngiri 690 installment 790 deposit wigirie ngiri 150 na ugimuhurira akuri no akwira wigirie 150 handu ha ngiri 200 mwire ni baruthi wa kwira muhurire thaa ici mwaraniri atanoka haha to report uka na haha ri ni njui ni gukumakia so 0720203721 muhurire nigetha ndukae kurwo ni kindu kijuja na ndiakurie juja wona wathi akamuci wa guikara kune kundu kwa gwaka muci wa guikara tutigethini wa githomo gitu muthenya wa umuthi na thank you muno Grace Kiari Angela Kahuthia Nina Rea wa Boy Steven Mungai Phyllis Kuruga Shiko FM Rea wa Mboi Mary Nyambura na mundu gwitwo Luce Mutahi Susan Ostergaard Rahab Kamau Ruthi Nyambura na aria giothe makiri guku karibuni tuigwe kiugo yes thank you muno reke tu direct kiugo ini mundu gwitwo Baruthi na ni ndathi na pace nene muno to twari nawe Friday yes ndio ta topic ino oh yes tutihoti ko twi Tuesday ko twari nawe Friday tukiaria thino wa horo ya turathi series ya ties sure tukiaria horo wa kindu gitagwo the power of a name kana hinya wa ritwa na ngiri Saturday kanitha-ini ngiaria na ndoto ya na hau kidogo Sunday ngehujia Monday turari nawe ira na runi kitwe haha na ngai noro mwega nego koguo niko gatha ngai tondu ndakinyumite mbugu nego ingiatura cio na recap tukiaria last program sure na uri gukorera program ino ndiko recap yothe nigetha ugie na ngaragu ko recap tu ogwikire ngaragu ya guthi kwirorera sure ni twaririe bata wa ritwa na tukiheana gitumi kia maritwa tukiheana itumi cia ritatu tukiga number 1 ni identity ni rehea mundu hora wa gukurania
nigetha mutumia ahika etagwo ritwa ria murume Sure. ndagetwo ria ithe nigetha kuma hau ona ekumuci akioha cuko gathirira njohero akaigwa nego wakwa ndi to nginya ritwa ndacenjire nginya ria gibandi True. kunihea mundu kindu gitagwo sense of identity. Number 2 nihe ni kothi wa records na nikio record igwa nikio ndoigire na kugusema muthenya wa muthi waciarwo ka guku thi wambire kwandikwo record notification na bathi. But you see also towe custodian ni waritwa riaku Sure. umere ritwa riaku ni kuheo wahairwo ni uri otuitwo koguo record cirioho kuna ikorerere no ikorerere ukiriha mathiri na kiona tukikao mathiri meho nginya metagwo mambari ya agu ntora ukinya hinya wa ritwa. But by the blood of Jesus we overcome that. Tuna tukio makamagi ni habatara ituika ya ku disconnect tugakuwe record njuru cia ritwa rina tugithi kindu gitagwo sense of belonging. Ni to mundu agena sense of belonging witanagia na kwangania mundu kuhika kwa muthamaki. Yes. Uhike kwa muthamaki utukaga the royal family. No ngihika kwa muthamaki uhikie queen utukaga king uhikie princess na ituga no watu no wambia kuheo karitwa keho ugetwo ni we muthamaki wa Wales kana wa Canterbury kana kuria gugi ni tondu royal tena tonya thini waku tondu wa sense of belonging ya ritwa. Thaici mutumia wa muthamaki wa bururi tumutaga high excellency no maratathi-ini maithurano ndiamuonete ho. By the way, aria mari ho maratathi-ini umwe ni araikio nja na heri ho tari ho na ndagiki kanja by the way heri tari ho no ndagikio nja heri ho itago excellency na ndari ratathi-ini no heri ho na kiurura nginya ngari iguru na ni enda wikio nja nigetha umenye hinya wa ritwa tondu mari eri mari othe maretwo excellency no ni hari excellency umwe wetiro first lady ni tondu wa ndugu yake na muthamaki agitwo excellency atari mwikirie kura na ndangiehereka for now ndangiehereka ni ndugu tu ya mutuire maitu witu na tutienda tumuthure no kwitania. Number 3 number 4 tukio ni maheaga mundu ona nigetha wathi handu andu maikarite thi magetagwo your excellency your lordship your grace your king your honor hakinya handu hagitoma bibi na mabwana. Riu nigetha ndihoe Ngai nigetha urutwo hau ha mabibi na mabwana nigetha ona ngari cigipakwo umenye difference ura tuigire ya ngari ithatu to tugeko ngari cipakagwo nja wa gate citagwo wild animals. To wild animals cikaga githaka ikirwo ngari ya kuthio pakerere ugatwarwo kundu kundu cukuru kundu marigo-ini kundu mieo-ini kundu miti-ini rungu igapakwo na kou citagwo wild animals. Ni kuri ngari ingi cipakagwo muci uniko bibibiu ndrenda kumeka na wiu mutu no wahe ukaritwa no watoro kalevo keho ukapake muci icio citagwo domestic cars ka domestic cars ne jajagirwo haria gate-ini no le mejajaga do exactly ona tweka ni muici wina no to ni na riri wayo ri igatuka domestic animal na ni kuri ngikirite icio ta president icio citagwo pet yote haraga muci ira nyumba kuraikira ku muci ugwa kora barothi taiga ngari ciothe muci akimaiga nja ya barothi mwene ku muci ndewikara nja ina murango wayo takagui ka nyumba garage igatonya neka hingiro riu ndio taicio rituma mundu icio ndari horo indo tu no makiria indo ni kuriritwa na igweta cingituma kinya handu ni undu wakora tu ni undu uko ina ritwa rito nani wewe amekuja naye ucio wakana getawo his grace ngania akare kwa tonye kinya state house atari mundu wathuritwo ni mundu ni tondu wa ritwa Ngai aromuhe maritwa mangituma utuike kindu kingirekwo giingire na kiheo gitio. Ona number 5 it enhances character tondu hari maundu tangika ni undu wa ritwa rina ni ndanakorwo ndinakora ngatinda ngiurura tauni tondu hari ngithi kurugama hari mundu gati mundu no waigua no wahiko uthi ukarugame guothe na itakuri ngoma iho iko ifurani indakaragia muno tondu ngithie mukawa ni ria muno ungithi gutonya na hau no korwo metagwo reverence ara maranywa njohi makiria ara mikawa na irio those reverence enjoy and enjoyment ni mareko matonye kuri mikawa thio karegwo gutonya nginya gate-ini to ni invitation no ni kani club ugo club ino andu mathiaga ara matonya mena membership kugithinyitwo ni bata ndungitonya wengi ndio iciro cia ikoragwo ku by the way ndio ikoragwo ku na magi kanitha-ini kwanya ni mahingaga kanitha ni kuhingagwo gutukatiri uri kiatika ni ahingire gutigatonywo na ngibe ndungiya kindu kwanja nayo nyumba uthia ku deposit ute ku withdraw na hairio tonye guothe ndungitonya kinya kanitha kinya anything no ka notice mugithi kirabu gutigatihio ukiritonya na hau uguo yuraino ndukiri ni mundu ruka imagine ndina kora
Ndono ngiuma na hau andu no maririguo kana no me shaitani no muru tondu karia karumu turi ni hakona njira kwambata rumu cia miago ndungioneka no iko kana stay umita na hau ndungeta kumateithura kana haria uma thieta guthinja kana uma na hau kuohora uma guthinja mundu kana kuohora so ugekorerera ni undu wa ritwa hari handu tangitonya ni undu wa ritwa kuri group tiganaga nacio ya mwisho tukiwa it dictates destiny na ni hoto guthii na mbere muthenya wa muthi na tukiaria horo wa Mercedes ureta kururagio to ritwa rĩo nĩ rigiritie ikururio ni hakwo giko now ni hari undu umwe ndikitie kumenya mundu witwa Baruthi tondu ritwa nĩ rĩrĩ heritage na ritwa tibokio tora tugaga tene ritwa nĩ destiny na kuri mundu njiraga atiriri reverend gwitu muciiri andu aria metagwo Wanjiru ri matihikaga niguo kasaiko keho avisha saiko amenya gwitu thini wa family ties subtopic yetagwo hinya wa ritwa irio thini wa family ties gwitu ri ni notizite ciana ciothe cia Wairimu aria maciaritwo gwa cucu ri Wairimu kana ciana ciake ciothe family ya Wairimu ri magiaga na mahuma mukiha gwitu family itu ri maina matithomaga family itu ri jehia mationaga wira kugira family ya cucu yothe ri kibe ni marega thina na hiki ni mendete andu aya muno kibe na hiki ni marega thina makonako family ya kwa muthuri wakwa ri na nginya tagwo Njwe ri kwa Njwe ri ni marega thina wa thigara na nduke fani ni makuaga ni cancer ni undu wa thigara ukanotizi ni harega pattern ni getwaraga and there are too many to be just a mere coincidence ni maingi muno ga pattern ni getwara ri ungithi handu kore kinya rimwe ria ngui ri no wicire ni ihuti ri hana oguo ria guire mundu akirira ngari kiehera rigitiga gabuita kahara na kangui no ngithi ukore makinya mu ni matwarana moya ngura mahamba kuna mathiete uni kumenya ma makinya ni maingi muno ukone kindu kiragwite kihana kagui to gitikige waha githi ha ikinya ringi na ringi so when things are so many no na pattern iyo hena kaurera gutwira wake notice icon iko kuhana ri hau no mundu thia kwenjera kona tiriri niki githiaga na mbere na ngikugwetera handu manjiraga ni muthuri wakwa cenira njarire ku ni ndo maundu mandonete ku tondu family iyo ni metukanitie na ni mari na itikari za kishirikina ni andu mathiaga kwiyetha thini wa na gwitukania bakehaka giko kingi muno ingikatia tondu mwana wakwa atuitwo ku na maundu mari areka mahano maithe kana mamutuo gukawe no kaligo what do I do with this how do I wakinya niga tucarie ituika riri ngikwa atia na nikwenda kukwira kitu na handu hau njuge atiriri ritwa hinya wario to ngurikiri na pati yo ndagweta ya mundu agikate maundu ni ta macio nyambe there kuga atiriri Baruthi na nikwenda tuitwa thoma ibuku thini wa Danieli 1:3 nyambe ngwira atiriri ungana thini wa mandiko ma Ngai umenye ritwa ri hinya gutire Saulu wari mwega na matiari ambari imwe kuri Saulu wari muthamaki ari muragani na mundu rude na mundu giko na mundu giamamenagira na Ngai ungara Saulu uyu ungi watumwo ari muragani no wari huginya Stefano akiuragwo gutire Saulu wari mwega nige wamenye adomo akati mukona ritwa na ndia family imwe ni kuri mari tota yo gutwa ciana cia ndio kanete mwana akuderira tiritwa ni mbukio ni ugekorera wekite kiundu karigwo Ngai no ni ndohorire ndeno number 2 gutire Joseph utari murathime gutire Yusufu utari na kirathimo kiho family-ini kana thamaki-ini nikio kokothi ukore Yusufu wari ithe wa Manase na Efraimu ucio nginyikite irima Ngai akigiria kwi nigetha agakura bari Israeli koguo ari thiini wake uhonokio Yusufu thiini wake ni kwari no honokio wa nyumba Israeli tono wathie kumaruta kwao kwina ng'aragu akimahonokia me mututu mahutite akimahonokia akimatwarira irio na ria magira ng'aragu magithie Misiri akimahonokia no ria Joseph ithe wa Jesu thiini wa nda yake ukimaihonokero ni kuri handu urakari tokona hizi na agikora ndi muriithi na ndutaga ya kuriithia andu mchugaji tu toritwo niriri kaundu gatwaranaga nako ngagithina mbere ukura atiriri mundu witwa Baruthi ritwa riciaraga ngumo na twario horo ucio ira na ngumo bata ukira utonga na no twaria tukiuga ati ungiona mundu witagwo Hitler okite gwaku na muhuko wa mbia akurehere nigetha ararĩrĩre gwaku kaba mbia cikare tondu thakame ĩrĩa anyuĩte nĩ kũũra ũngĩũra na tukiaria hau mundu wetagwo Shimoni
Agĩtioka gwaku oimĩte kũgũragana. Ateng'eretio nĩ DCI na cia kumbuka na flying squad. Okay, ikire gwaku na V8. Ateng'erete ambatĩte ũmũhe nyũmba ya gũkoma mandũngĩwona. Ona ngĩtigĩra V8 hau ole na nĩ kuuga hii utakĩraga. Ndũngĩri kũripoti. Ungetaka kuripoti na gari suspicious. Ina kitu suspicious. Suspicious brand. Suspicious creature. Nigetha report nigetha ndugekorere ne wathi na kindu gitagwo nguruhano. Nigetha tondeke ngwire. Kuiya nĩ kwega ki watho-ini nĩ kuhutha huthu gukira handling stolen goods. Nĩ kũrĩ ngoma ya association. Ogeta nĩ ũkerwo tabetũrũ. Ono yu nĩ monekanaga na mwathani. Gutiri mundu aonetie. Gutiri undu ekete ona uriku. No tondu monekana na mwathani gukonekana uyu mari hamwe. So the only thing you can do ugigwa ni hakinya mundu racario nikio heragwo ungiona mundu ta ucio itikira kwanirira. Borithi ria hakuhi. Tondu mungionwo nake we ya gwikora wi thini wa kindu gitagwo. Nĩkĩo kũruta ũkinya mbeca. Ona mbica. Ikabora mbikeranirwo. Ndagakuheni na mbia. Tona kuheni na mbia. No kore 50 hena milioni iraheanwo wane amuona. Hono hareme kumwanirira. Tono hakugire inde time. No uthi secretary. No disappear secretary. No thino mere haonekana ona moiga ni mwanina. Nigetha ndukae kuonekana nikine na mbia tondu ritwa rĩake nĩ rĩũru ona na mbia nyingĩ ukara gutuka murata wake. We should be very careful. Rĩu nĩ kwenda rĩrĩ karuthi kaũndũ ka ndakaririe mũno. Sure. Tuthomereirie mũno Danieli. Na nĩ mwethiri nigetha wone andũ atukorwo nao matumitwo nĩ Shaitani. Daniel chapter 1 verse number 3 ikurukite uguo. Wina Bible? Uguo yotakire nyingi muno. Good. Atigano hare haha ndanga kumehumburia ri. Ndona nginya ikuo. Tondu ndemwa iria ihane ni muno. Riu nyendage no nene. Good. Daniel, ifukuria Daniel. Chapter number 1 verse number 3. Tije muno makio ucio agiatha Ashipenazi. Uria wari murori munene wa anene a nyumba yake ya uthamaki. Amurehere andu amwe aria moimite Isiraeli a nyumba ya uthamaki na ruciaro rwa aria mari igweta. Mari ki? Mari igweta. Igweta niki? Ni ngumo njega. Ngumo njega niki? Ni ritwa riega. Koguo andu aya marare huko muthamaki uyu ni andu mena igweta. Na reke ngweke atumia njari uguo. Ni kuri andu bata wao ti ukuya nginya mbia. Ni ku make sure ritwa riaku ni hapo giko. Their primary purpose ni kwaka giko. Nigetha ukirathi handu hangi na ndakwira Shetani no kiria no nyamu itekugweta ni iriku. Ona kono uhoti akora ta world animal domestic no akuge. Toro hana oroyo. Shida ni kindu kiuru. Ni kindu kiuru hana hitira torera gwate ciraitwo. Kenda. Gega ndiriri cyo ndo cia kuigua. Shida ni very dangerous. Shida ni very dangerous. Tondu kiria ekaga first of all. Ndakwirire nyumba ni hiaga baruthi. Ikahea nyumba igathira. Gacica gaku mwena muhiki gagatigara. Yetereire muthenya uria ugaturwo we ati kuma thaisi kuma next week ati kana next year kana next elections ati niwe murugamiriri wa murima usuguze murima kwa ndio muthamaki wa bururi to Shetani na amenya kwi destiny yaku iho thini wa thirikari kana thini wa kanitha no watuka munene wa PCMF no watuka munene wa Compassionate Brothers. Hati kahe kindu gatuika kingituma gena ritwa riega ati kwi hindi ugatonya ndege uthie Ruraya na wone wira bururi wa America. Shetani akamenya wina roho wa ucangiri he gabica keho na kiritu mwari nakio ndugu nakio form 2 o andu eyui wi form 2 bica mwahoretwo na kiritu kiu mama ikihithwo handu ni Shetani o nyumba ikihiaga Ngai mugithia handu mwe kanitha ta handu twathiĩ tuma intercessor Muranga kuigata ngoma cio twathia kuigata tori na wira muingi hinde yo wa ajirisi memitugo mingi muno na no miega ni magabaga muno na ni hinya wa mwiri tugithi kuigata ngoma cia cuhaga handu cikihitha ta kia njuki ikaringa themu ukagwa ni aringa themu tari mundu wagwa ugithi kwa kia thitima kona njuki ciomboka na guthi ni mundu nginya ria ukubagia tugithi kwihita tuthie kuo na tukihoya muno Ngai atuyatha cia njira-ini nigetha tuthie
tukaigete nyamũ icio nigetha tuonekane harĩ ũndũ tũreka. But let me tell you one thing, tukĩhũrwo mbica twĩ intercessors tatagate twa inisa ni igĩrĩ shaki igĩrĩ tukiganĩra moko ũguo mbica ya fellowship tukinyitwo ũguo mbica ta ĩyo wakora atĩrĩrĩ ndĩho tũnyitanĩte ũguo tũtukanĩte tũtarĩ na ũru wa ngoro tũnyitanĩte ũguo mbica ĩyo tũgĩthiĩ na mũndũ mbica yake wakora acio othe mateire mbica no mwana watigarire nĩ backslide na mbica warĩa meigire nyũmba ĩkĩgwa nyũmba ĩkĩhĩa nyũmba yahĩa rĩ mbica ĩgĩũkĩhĩte igitiga harĩa niĩ na mũhiki twarĩ nake intercessor no tũnyitanĩte andũ aingĩ ũguo mũno kada na ladies tũnyitanĩte ũguo tũrũgamĩte wakara tũrũgamĩte ũguo no rũkũnyita ũguo nĩ kwega mũnyita fellowship na mwĩnja mbica-inĩ mũkĩhũrwo ĩkahĩa na mbica ĩyo to nyũmba nĩ yahĩa mbica ĩkombũka ũguo ĩgathikagwa maĩ igũrũ memetha igũrũ harĩa tũrĩ hakagĩa na maĩ mbica ĩkahĩa yothe hagatigara njitha mena mũirĩtu wĩ haha nake mũirĩtu ũyũ mũnyitanĩte ũguo rĩ nĩ backslide ategaga rĩ handũ itekũgweta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ngathi gũtuĩka bishop wa region ya Nyĩrĩ ya JCM niĩ na mũhiki ũrĩa mbica ĩgacomoka ngoma ya orĩrĩ tondũ nĩ kũĩkaine nĩ kũrĩ kĩndũ gĩkoima thĩinĩ wakwa gĩkaguna thĩ kabica gũgatwa kaigĩtwo Shaitani hana mawakiri nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio mawakiri mahana ũguo atĩ gatũre kaigĩtwo nĩ ũndũ wa mũthenya wa wega gatuĩka mũthenya wa ũru hagĩtio ũndũ ũngĩ ũkona kwarutwo makona panel matagũ certificate rĩrĩ raici magĩtuĩria ũkona harutwo ũmwe tuma ayũrĩtwo nĩ roho wa ngoma akaruta gabica ũkoria nĩ ũyũ ũkoria Ngai mwanjĩka atĩa nĩ warora mahatirĩ mũndũ ũngĩ no niĩ no ũyũ tũnyitanĩte na tũtingĩprove harĩ nake twanyitĩte ngoma ya you have time to explain ndũkĩra time to explain ũkambe kũrĩa mega na ũkerwo yaca mũndũ ta ũyũ rĩ no tũmwĩhokere kanitha ũti mũndũ ũngĩrĩa rũru ũyũ mwĩ nake rĩ no na atũraga kũ record ikarorwo mwarora mĩtugo ĩkĩte mathutha ũyũ warora waganu ũrĩa ĩkĩte thutha ũyũ biũ nĩ fairo yahithĩtwo nĩ fairo yahithirwo nigetha tu rĩtwa rĩakwa ndikanaheo nĩ tondũ rĩrĩa ngaheo nĩ rĩgatuĩka kĩguni kũrĩ matũ na ngoro ciao manjiguaga angĩkorwo hena tũbairo tatu ngoma igĩte handũ Ngai arocinaga gothe Ngai arogire ũkagĩa maĩ mwena wa mbica ĩyo kũhĩa kaũndũ wothe wanekana nĩ wacenjirie twaria atĩrĩrĩ haha twĩna barũthi atĩ nĩ kũrĩ itinga wĩra warĩo nĩ gũtindĩka ndege rĩmĩtware o harĩa ranĩwe gũkũ gatagatĩ-inĩ andũ mageragĩra rĩkamĩtindĩka o kahora ndege horeire rĩkamĩtindĩka wega na good faith rĩgathiĩ rĩkamĩkinyia harĩa yagĩrĩire gũkorwo yakinya ranĩwe itinga rĩu rĩamba kwĩrwo atanamba gwĩka ũndũ ũngĩ potelea mbali heria jamu heria distractions rĩkamba rĩkehera nginya andũ mekaga ndege ũũ makamĩtwara mwena ũyũ ĩgoka nginya maeka ũguo nĩ yakinya ĩkarũgama reni-inĩ nĩgetha andũ moime nginya wa makehera boda cia makuaga cia redi cia plastic ndune zikamba kwehera nginya thĩinĩ wa ndege thitima ikahorio nĩgetha muya point na nja nĩgetha gĩthiĩ kwambata rehe thĩna ndũkarore nja wone nduma nĩ rwatho rĩkũingĩha mukatawo nginya metha cieherio mwana wothe nginya wa aikare thĩ nginya ya hostess na cabin crew othe maikare thĩ gũthiĩ mũndũ nginya kero gĩtiko mũndũ nĩgetha ndege yambate tondũ ithaa kũrĩa elevation nĩ wenda kwĩ disconnect na nja na arĩa me thĩinĩ waku makabangiria kanua mwambe mũkireki nĩgetha gĩtugo Ngai akĩaria tondũ ĩrĩa kwambata na igũrũ mwakinya kwa igũrũ rĩ nĩ mũrĩ aranĩria nĩ harĩ handũ mũrendaga me time and me space ũngĩkorwo nĩ wenda Ngai akũhe rĩtwa sometimes you disconnect from people ukamba ũgakiraki andũ makaria andũ makagũrũka andũ magathondeka nginya cai kwa social media magathondeka na makanyua na magathuguma ũrĩrĩ meka mũndũ macio mothe tondũ makiugaga ũguo na gũthuguma ti kwĩhia marĩkia macio mothe ndĩkĩo mũtungatĩri na the counselor marĩkia macio mothe sometimes you shy off from these shenanigans nĩgetha maintain the name no wage kwambatĩra speed nene mũno na gũtrendi mũno no ũthondeke rĩtwa rĩgakinya handũ andũ arĩa monire Ngai thĩinĩ waku matikanakinye hĩndĩ mahũndũke nĩ kuona misrepresented what you stood for maintaining the name rĩtwa rĩ bata ndege rĩgĩtie rĩngĩcwo nĩ gatinga gaka kamĩtindĩkaga kamĩige ranĩwe-inĩ ĩhĩngĩcwo ĩthondeke soul time nako ĩgĩthiĩ kwambata gatinga kamĩre Ngai matagũtwara guothe na wandiga gũtiĩ gũthiĩ kairuma endia nĩkĩo ũreka Kai mũndũ ateng'eraga ũguo you can live to go another day ndege no ĩrege gũkũra ĩngĩgĩa na attachment na kanyamũ gaka ĩrege kwĩmenya ĩna rĩtwa na nĩkĩo wonaga ndereba wa ndege ta pilot captain ndakoragwo na thimũ ya mwene gatinga to karatigwo thĩ ndarere thimũ icio akorwo na thimũ ya ramako kũrĩa towers to me igũrũ when you are being elevated have connections with who are elevated ti kũmena aya methi wakinya igũrũ nĩ ũkamagucia
no na cimukia na ndugu mwe nao ona gicagi ndugikoima mungiriraga kuu mwe nao na ni behave wega kuigwe wathie meririria kwa yes ngetha meriririe kuri mwe disconnect nao babere here nyoka ni ehera nigetha karute ngothi yari kuruta ngothi igoka KDS KDR ikoima riko sawa no ngaguthi handu eherere ndukagia ritwa rugari gicomoko uguo ma nginya mbaru nginya rwimbo mutungi igathondekwo. So as we are speaking about this, ndenda wone kaundu kahandikire kuri ciana ni undu wa muthamaki na mureta kwa Shepanazu. Tathoma handu hau mundu wa Ngai. Tuma verse number 3. Verse number ndio tukuthomaga. Nake muthamaki ucio agicoka agiatha Ashipenazi tugate hena imwana ciimite bururi wa thamaki uria wari murori wa andu ake aria ehokeire wira wa nyumba yake akimwira murehithirie andu amwe a ciana cia Isiraeli nao makorwo mari ruciaro rwa muthamaki ona kana rwa nene reke nguire mundu wothe wina destiny thiine wake tutwara tuhangagwo ni uthamaki wa nduma rugia kinua ugati nita makareke nguire niona mwaka uyu ukite ni muri menya na thauti hari na murigo report ndirakwiro murigo cio no kora rugia kinua hindi ciothe wona gitumi gia kwirwo ucingie jikoni twaga kuingira jikoni ndikawa-ini ungithi wone gukirugo ona mukaguo ungitinda kitchen wi mundu rume wi mundu mukigue wage nginya no kuhurwo makofi ya thuri no itio mburi akona kumuteithia kuruga kana murito kana kienda msaidie ni sawa sawa no tigutoa hindi ciothe atumia matenda wikarire hindi ciothe ni manoga gani mwemenda ku breathe na timehia reka enda kwa wana wengine mkaongee kana sasa ndo angeandika la kuona level yaku interact sometimes, give them some space to ndreke nguire ni ukona akiruga acoke suka ahure girathi naguo uge ni ahura naguo ya thiini ye ndikunywa ungithi kwenjera muno na no tuigerehetwo na no nginya kitchen hadi kwa mukawa ino singie jikoni ungithi wona ikirugo cia ta kora ta yogo ta cia hindi itukana yoginya na guoko sometimes ondokea tu na nikio tu aginya mwiri tu haha na njaragia muno iko kwa magazeti na media na kila kitu ona mundu wina ihu mundu murito haha tio tirokirwa nginya bebe bam ukamihora kamitoa social media icio no watu tweke atia na njara ciaku tindi na kamwe ni kairu karonekanire we hari pipi na kabebe bam reke nguire mwana enda ya nyina akoragwo nyungu uterus itagwo nyungu na wira nyungu ni kuruga na nyungu ikoragwo kitchen ndakwira usingisha watu wote jikoni tiendo the mono gyocheke ciende matoro riko ni wakora hindi kwito nyungu-ini ya nabii kwenda gikuo ukorete nginya miscarriage maronekana tokora andu agita andu matakwa mbere andu mena Ngai. Don't expose yourself so much. Riu haha ri ni mamenyekana andu aya moimete nyumba-ini ya unene na nyumba-ini ya uthamaki. They have a future, they have a past, but above all they have a destiny. Nio marahangwo ni muthamaki wa bururi wa Babuloni. Ko nio hangagwo amenya wina kanyamu nikio ndakohena mbica igagwo handu nginya muthenya waku wa kwihitithio so and so and so and so in full realization of the call within me I declare before men and before God that I shall abide with the doctrine of the constitution. Okay, taria. Ukoiga, ugokinya ndio hiki. Kole no ngegiria, kayo muda wako na iguru. Ati kugeithania. Ukarikana mama giki twari nakyo. Gicabi twari na gicabi mahindina. Na nikiaruta kinua. Mwiria mumenyeke kana ni gukatiguo. Ni wathukiria maundu. Damage is done. Damage is done. Irreversible. Na koruga ukoga itire the next 5 minutes. Na hinya wari toka gatiriri uroi bari-ini yo. Urugame basi yo. Muthuri mokire kuri kanitha-ini akiriraga. Tondu we athire mena muhiki magithi kunywa. Na ha ruguru mena ya Eldoret. Na no andu agikuyu gitu. Agikuyu na muhiki mendugu. Muhiki akire wa ruguru na we no wana guku. Mathi gubangana hau ri. Kwarangia na kiria na muhiki tu ucio ri magithi handu kuria na kunywa. Maingira mukawa uguo ri makiria kira mari agitira batarania tha ici kumenya kimari akana makanyua ri maikarete hau ri makihingisha na andu macongoiranaga tondu muritu ni ahutio na guoko guo ni kanda hoyi no karakara nikio ahutio guo ni reka wiru gakora hoka wiru ndo green so muritu akihutio kanda kirakara kimure nini what is happening nini wana zero condition nini ama mnakwanga na wao kandi tondu kabira yanyu ndi mo different ndi mo nduriri makihingisha na muritu kuma hihi ndugokora kando hikitie ukikora hata tahikanitie rito hikania nyumba ndo akinjuraga makigambanira ri muritu aikia indo ngirathi ta ici ahura uguo ikigwa thi gicarika ciothe ciacarika na njohi kana soda kana kimanyuaga ciaiteka muritu agikira na kiumanja na agitia nduthi kia motorbike na agithii kanda githi kumutengeria ri kira mutingi wa mutarite indo iriku indo ici mutakiri magitiga mugoraga
Kande githi kurathimo kugucia thimu-ini na citani yathogotanagia maundu kugenda kadire keho nigetha uru uria ubangirwo ma mutwarane na Ngai arohiria mahinda makwa ngoma makaria na uguo na muthenya waku wa guthira muthenya waku wa kuhoteka Ngai arohiria ugakio kwerekeire ngoma ndakahota gukume successfully Ngai akaingirira. Just look at this drama. Ino drama yathi mwanake athi ari haindo ici M-Pesa ni iregire ni kwagire twaki acireha agithi kuma njane na ngari yake ekwenda kundukia muiritu na hindi iyo niwe kumugirite kwa nyina tore marakot koguo nyina na ithe moe niwe wina muiritu uriku uyu muiritu athiire kada de kimaje kimwaga ikia ngari igithi kwa muiritu gukinya kuo ndari kuo akihurira mathi na ni akwa wapi ndari kuo Chebet gita ithe wao akirwa akiture ni mathi nake tumekosana kidogo lakini akajama katoka kaenda nimekuja kusema pole na ndimwere ABCD akienda kinyete muhurire kande kihura thimu igithi mteja magietera kande kiura githi borithi ni makire ndaronekana. Let me cut the story short. After 2 days mwiri ukionwo na akata mani no gweke uruwe ciugo cio waria nigetha uru ukwerekere na muthenya waku wa kuhoteka njira yaku urage gaime kuririwa maikora mwiri udrenjeto na thakame severe ndu tutangimenyekana magithi makiwoya ni undu wa pain na resentment immediately kande kenyitwo gikio thiini na mwiri ukio gitokora watwarirwo tondu gitwa Mosa direct gitwa gochiro mona kwa kungi mukare githie kioyo gukihariririo na mathiko magiko na makirika kada ni yathie thiini ni age gucira ni kwarema na matura ni kwarema na tondu kwa hakanwa muno ri cira nduguthi kwa DCI watu rokura ground ndoi na pesa be na reme na pesa kwa hakanwo wathie thiini cira ndona ijero wega kinya kada atura yoho maisha. The guy was coming to me de haka west tukajone kideka wako I was a counselor kande kigora after kuririswo more than 17 years later miaka 17 ni what happened membo shi bahurukete ara mero gona kande tura gathini kamiti mekore thiini muiritu agiuka msichana mfu akarudi adore kuura nikurogera harakuhi ko disappear riu thina ri nake ndamenya niki uhoro kienjero athuri magitwara matambiko mangi magikwo. Let me tell you the story short. Meja niguo makorire tiga ni bia cia thakire haha ni aciari tondu aciari mamenete kande no tondu mugikuyu no ni ari ni nandi ku mathire makihakana bia ikio thini tondu ni oragana magithi kurora macokire kumenya matiekire evidence ire njega to after research ni monire uria mathikite watemegeto build repair ti mwari wao na goto cio ura thakame na kungienjaga matiamenyire ti mwari wao ni mundu wene mathikire na to mari arakaru ni ukuragana aroto was not done umagithi kuruta mahindi macokie mahindi. Story short mwanake agithi gutuka vindicated riu mwanake gutuka vindicated ni akirihirwo mbeca by the state na organs ni kwa research njega ndoma hakitwo makaria bia thirigai igithicago na kio milioni ta 10 kana 20 nginya postmortem na ndo itiekitwo ni akio milioni ta 20 kana 10 na kindu kana 20. The question is this miaka eno atura thini karihwo nu family ya mundu ni orire the brothers and sisters dakikanitie ndakuhikio yu umenye ngirete wina 32 ri oima ina 50 ina 50 itheke kwire ngutu ndio kwambiriria ni ndima ku guothe thina wari haha mwanake ucio keke mekwe keri ndi kurihika ni tondu ona tha ici mwanake ucio twathomire thini wa news media cio that ni oragire muiritu ona muiritu oka tuture tu ni oragire wena mujara no oraga ku mundu ucio no angihikia tha ici na rero rĩu andũ oraganĩte ona kwa mũrago ndarĩ ho nĩ acokire muoyo wahota gũthũkĩrio rĩtwa ona rĩathondekwo rĩ arĩa maiguire matika detach ũndũ ona mbica yaku ũngĩthiĩ thaa ici kana hetagwo Cimori twathomaga haha na Wandũgũ korwo me muoyo moke after kuohwo thĩinĩ life mathiĩ evidence ĩcario yage na gũtuĩke Cimori ndoraganĩte no orare gwaku koguo reke ngwĩre gũthũkĩria mũndũ rĩtwa nĩ dangerous tondũ warĩ thondeka mũndũ ũngĩgĩtaha kwa duka thĩka ndendagia indo cia thitima niĩ ndĩ bundi mũnene mũno ndandĩkaga na ikara katoni-inĩ bundi wa radio na TV etagwo Shockwave Sound Shockwave Syndicate ndarĩ bundi ndathondekaga na kwĩ hĩndĩ gwakinyĩte hĩndĩ Ngai akĩruta mũgĩra oheri tondũ mahoro wa rĩtwa nĩ gwakinyĩte hĩndĩ ngahũta mũno ndarĩ thĩka harĩa Majengo nyũmba ĩtagwo Orange House ndiakĩrĩ mũhonoku biũ no ndendete kũhonoka ndendete Ngai na ndeke mwaganu no harĩa mũndũ agĩthiĩ akakĩhũta nĩ ũndĩ enyire indo hũtĩte mũno ngarĩa kũrĩa rĩ
Kada yote kugweta haha ri. Ega kijuria atiriri. Ni aje kuzo. Kimapoa sana. Kijarada. Imai hakuna hivi. Kija ko huwa ndukamake. Niki gimathiendetie kindu na ndigite ripia. Kija to kimaka ndireke ngonie bro. Igirira guoko. Ilikuwa ni wikira uza gigirira uzito gadegethie. Na me hathi ekire atia? Ya batire ngorofa yo ikaraga ya apartment ta 60. Toena ngorofa ithatatu ni mwena tunyumba ta 10. Akiambata kuria muico, akinyita area ciothe. Na tondu irona hari muru cia thika, akiroria kirima mbogo. Athi ona guthirukia uguo. Tondu kuiguto nguo, ona guthirukia area. TV ciothe igite. Rwai-ini ucio ngitwo. Ndarire ta kiagai. Ngai ugu na thina nganero huho, radio ni ciorire ngitwo. Rundathia wandu ngathiurukia ikanyita nganeo maya. Meri. Iri ta 60. Endo mira hana KRA. Ndatongire muno. Ati idea ndirakuhe. Adawe mundu warwarire cikirio ciothe. Ni wari tana coka ngo. Mundu warwarire ngikira ngirigire o hau Chania, hau Memorial Hospital. Ici ingĩ ciatigarire by coincidence TV ya mundu igithuka. Ndagĩure gĩcicio ngĩrĩana mbia ciothe itiagunire. But I'm trying to say waganu no utonye handu na ngaragu mundu oka hakwa to my cousin anyurukia area nigetha tũrĩe na nĩcierua no rukita ici ndĩigua ndĩna remire mũico gũtinĩ ndekire ũguo no ndagĩthia kĩgarũra agathĩke atĩ ĩto ngĩthondeke na nawe kana gũkĩrĩhia nĩndakĩrĩhirie. But somebody can come to you and destroy your life and reputation and your name. You have to care for the name. Tathoma ndoci marĩa monene basi yo tũrĩkie itana kwa producer agent warikia akajika ũguo akama pia muno. Verse number 4. Na makorwo maria nake matari ucuke mundu na ritwa riega na cithi maria thakama kionwo ona mari akuoku maundu-ini mothe ma ugi kinya ugi ni kada very promising. Ningi makorwo mena wara muingi ona uhoti wa kumenya wega maundu o aria mari na uhoti wa gutungatira muthamaki maikaranetie nake nyumba-ini yake thiini. Good. Ningi agikimwatha akimwira amarute kana amarute ugi uria wa Akaridei ona ruthiomi rwao githikiririe au no thina ikirira riu kurutwo kira maikati matie maundu moi matie na ugi wa uthamaki matie na ugi wonene mena uigiriki macoke mathi matire undu ungi niki mareka ni kurutwo kiria moi nigetha ma indoctrinate nigetha mathukio he basi ndo carie nigetha ngonia mundu athiraga. Now tathie verse number 6. Verse number 6 of kure of chapter number 1. Verse 6 kuiga atiriri na riri thiini wa andu acio mathurirwo ri hagikorwo hari anake amwe a ciana cia Juda nao ni Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Kaja atiriri hari mundu mu Kristiano uroigwa etagwo Hanania aria ui uroigwa Mishaeli uroigwa mundu etagwo Azaria aca kwathire atia. Number 7. Nake munene wa andu aria mehokeirwo wira wa nyumba ya muthamaki akimatua maritwa mangi the power of a name no garuriro ritwa tha ici thie njuge atiriri barothi ni mwega no ni muici muno ucio muitu muno barothi na hebia cia kwa irarehetwo na mararia na kambodi mundu wanyendete ruraya ni kwaria tiguo kuri disclaimer ndahe na gerekano ati he mundu atumire bia cia kwa guku ariga reverend ucio toni baraka ari aikirio bia sirathi gwe barothi anyita ngirisho magana mana araria na arakira tatari undu oi koja marina ma producer make na kuma hindo nginya aradunya show ni barothi ndirathukiria ritwa na hindi undu cio no wa maheni nigetha kuma hau station ino ituke ni yathira ngai arogiria muthenya tocio gakia ndagutwa muito nigetha ndoge matikanecire ku invest nawe inene ya thawi ona we kerete maundu na ndugawete haha urithite kundu kuruta mawira ma charity na uruta ma charity nginya kuruta mbia cia kumuhuko ukirikia guthondeka na kuguranira andu na kumathondekithia mirimu na kumakira manyumba immediately ugatuka ati he mbia ciatumithwo kuma ruranga gwathire atia ogetha wikirwo giko nigetha mundu ina ritwa riega atige gwitagwo Hanania na Azaria aheo ritwa ringi matuga macenjio maritwa na ni kwenda ngai atuteithie muno nikirwo na utiri muici wi ritwa rimwe ni makona maitwa metagwo alias
Wano gutire to ni nyina. Wa chocho chimori timate bako ni nyina. Ni marito mama gwicariria. Ni getha rira gwathi gwacuri handi kwa hetagwo wa chocho arute ID etagwo guo. Kojo ngena mundu acenjia ritwa riake. You change your name, it is very possible you have a second life. Oko ti uguo ni transgender. Ngara ritwa. Hati ko hena iri thayo ro uguo. Ni hari undu ukani getho cenjerio ritwa heyo ritwa rina giko. Ngai arogiria mwitikaira marito mothe muraheo. Sometimes dispute even the names given. Toko heyo ni nyukwa ona kambuni. Tuite kambuni ari ha thika itako tani iriku. Twingirora uguo na ni ya hindi. Mwingirora uguo tu attachment. Undu wa mbere ni kuheo maritwa. Number 2 ni kuhoithio Ngai ya muhianano. Twathia tukaruga maguruci-ini tukambe kuhoya Krishna na maundu mangi na ndimu Kristiano na warega ugabutwo na wi muhutu no kwari urigithathi no cenjia ritwa riaku gwitwo ritwa riho ria ndai muno makigarura maritwa Mothers number 7 na kemana wa andu aria mehokeirwo wira wa nyumba ya uthamaki kana ya muthamaki akimatua maritwa mangi ndamahire maritwa ni kwaga maritwa amaheire mangi Danieli akimutua Beliteshazaru horera brother Danieli akimutua Beliteshazaru Danieli limina God is my judge akimutua Beliteshazaru limina Bel will protect na Bel ni Ngai ya muhianano ati nyore toleta na Ngai God is my judge alietuo the idol called Bel will protect niketo Bel Tashazal Bel will protect ko waru toleta riaku ukaheru toleka ngoma. That's number 1 alieto Bel Tashazaru ucio ngi na Hanania akimutua Shadraka Hanania ritwa rake riminaga beloved of the Lord kana ucio mwende ni Jehova alieto Shadraka means inspired by Aku ni Ngai ya muhianano. Niketwa Shadrach inspired by Aku. Ko areto Ngai ya muhianano na Ngai nini? Na Mishael mina ko handu ngena handu hena kiugo El mina Ngai. Nikiona muraika wothe maandiko-ini ni aretwa El. Ona iko ni Gabriel kana Mikael kana ki ni mari El muraika wa Ngai. Oya etagwo Mishael. Kiratiriri who is like God. Ona maina maitwa mena Ngai thina wao na toroko ni bũrũri wa muhianano nigetha mahando ithitu na ungoma makigarũrwo maritwa oyo etagwo Mishael who is like God agitwo Meshach tondu matijahandikire ritwa riria ringi hari maundu tangirumika wina ritwa ria Ngai ona umuthi uyu ona ko ni mwacinya maitwa thina wa Facebook mukeita thiukeita ritwa rina Ngai thina waku give yourself ningena ndio maitaga favored ningena ndio maitaga blessed so and so Nikina hale meka rubagira ritwa makehe ritwa ringi riegega tohe maritwa tuhetwo maihurite udai muno mwingi muno ona ngitwa ritwa ritagwo James kana Jakubu na yari mundu muici wacioneki na ciirigiriro wire Ngai aca mundu wari muici wa ciiraniro ndata utwa ndi mundu muitwa ndiganagia nginya mbia the day ndiakana tuke mundu akuya destiny uhe ritwa kangi okay na nikio ngena ntondo ari ritwa kathoreki to maya mundu riumiriria ni getho heo ritwa ringi riegega ona Ngai twakinya matu-ini utana heo muoyo ukamba kuheo higa ngaheo kahiga kena ritwa itheru riria ritoeyo tiganie na Ngai undu wa mbere twakinya ni kuheo kahiga kena ritwa itheru ihiga rina ritwa ni memorial umuthi mahiga mena ritwa makombirira-ini rest in peace God gave memorial kombirira-ini no matu-ini ikakoti hetwa mahiga mena ritwa mekombirira-ini history na mundu manene mekwagu. Here lies a soldier. His Excellency so and so. Honorable so and so. Doctor so and so. Wisdom with the birira ini. Ogithira ngata. Urute metwera eko chronology chrono etonde kwadu. We have a good generation of people. Ore makoma magakua. Oge watoro birira ini. Na ni ndahoya Ngai. Makoma mahiga makoma kayo higa rina ritwa birira ini. Ngai arokuhera muoyo-ini uyu turi. Amen. Ndonarikia wa mwisho Azaria nake Azaria akimutua Abednego. Azaria liminaga the Lord is my help agito Abednego kana servant of Nego. Nego is the god of fire. Nego ni Ngai ya mwaki niria herete niki nigetha riria magaikio mwaki-ini Ngai ya mwaki makameinamirira imacini
no to thĩinĩ wao nĩmatũrire marĩtwa na makĩrĩa gwĩthahia na mũhianano ona matonyete mwaki-inĩ the Lord is my help makĩonekana mena wakana the Lord agĩtuĩka help no nego ndamajoinire mwaki-inĩ nĩ kũgatha Ngai to mũndũ wothe wanagarũrĩrwo rĩtwa ana kana andũ andĩkirwo kana kwarogi mandĩko moigaga thĩinĩ wa atũmwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa Petro mathire makĩhunjia na andũ ngiri ĩmwe makĩhonoka nĩ macinire mabuku marĩ maingĩ mũno marĩa marĩ marogi marĩa mandĩkaga marĩtwa na toko ngoma twandĩkagwo marĩtwa ona kwa Ngai nĩ twandĩkagwo rĩa Ngai rĩrocaina mũno makĩnyita mabuku macio mothe magĩcinwo. If you are speaking about the name ayo tũrĩ ho amahinya wa marĩtwa to rĩtwa tu a name even a title is a name. Ukiona harĩa andĩkĩtwo name handĩkagwo Dr. Mrs. nĩgetha ũtiki tondũ title is part of the name. Nigetha makĩrute marĩtwa ma andũ acio magĩthiĩ nĩgetha macinwo rĩu ndakĩhoya Ngai aikũrĩ mwana ici marĩtwa mayanĩtwo ma mbere God is my judge merĩtwo nĩ aganu Ngai akĩmatua cira mwega ũyũ getagwo beloved of the Lord maikĩtio mwaki-inĩ na kwa mĩrũthi Ngai agĩthiĩ akĩmahonokia ndahoya Ngai akũhe rĩtwa ũtangĩheo nĩ nyũkwa. And why I'm saying this na ndigũthoma macio tondũ wa mahinda ngũmakie mũndũ ũyũ tũgo Rakeli ndikane Rakeli ĩrĩ Rakeli Rakeli arĩ na mĩhianano ya Labani nigetha Ithaka agũrane Jakubu agũrane arĩ na atumia erĩ kũrĩa athire akĩruta wĩra mĩaka 14 mũgwanja yarĩ ya Lea ĩno ĩngĩ mũgwanja yarĩ ya Rakeli. But let me shock you, let me surprise you. Ngai nĩ wathondekete mũndũ wahĩngĩcwo tondũ we endete Rakeli. Na Rakeli agĩire ciana igĩrĩ agĩkua huo nĩ ndĩrĩ ya Ngai na secondary nginya Rakeli ũyũ arĩ thata kũrĩa kenagĩra na igũrũ wa Rakeli amũra waist na hips na bust na kĩ ahora akona mũrigo ũyũ nĩ mwega no ũrĩhĩirio thĩ nĩ mwega mũrigo ũyũ no andamenyaga nĩ kwarĩ na kĩrumi kwa Rakeli tondũ Rakeli oimĩte kwa Labani nyũmba yarĩ ya mĩhianano na mũciĩ warĩ wa kĩrumi matiarĩ na covenant na Ngai. Rĩu Ngai akĩmenya thĩinĩ wa Lea nĩgakuonera ciana ingĩ ũyũ warĩ mũmene akĩmonia hope akĩmonia destiny ya nyũmba ya Jakubu thĩna ũrĩa warĩ ho Rakeli rĩrĩa akuire mĩhianano ya Labani athi kũgĩa ciana agĩire mwana wĩtagwo Benjamin no ndamwĩtire Benjamin maandĩko moigaga akĩmũtua Benoni. Ndĩrakuonia ũndũ ũcio moja atĩ kũrĩa tũtuĩtwo mathĩ ahire rĩtwa rĩrĩ ndiriendete ũcio wĩtagwo Benjamin ahire rĩtwa Benoni nĩ nyina na Benoni means the son of my pain mũriũ wa ruo ndagũciarire na ruo ndũkũmenya mũndũ gwĩtwo Barothi kwĩ mũtumia ũrumaga mwana nĩ tondũ mwana ũcio amũririkanagia boyfriend ĩrĩa amũhũthĩrire na kĩmũditch kuma hau na hau akĩmũmena. Ndĩrahe kwĩrire ira niĩ ndathire kwĩ mwarimũ nĩgetha amenye chemistry na ndagũtinda atĩ niĩ ndamenire chemistry nginya niĩ ndoka kamĩenda muoyo-inĩ ũyũ ũgoka nginya weci gwa chemistry ngahahũka ndaririkana handũ heho tondũ niĩ mwarimũ witũ ndathire ndĩmũcerere tũkĩrĩ ũhoro wa attendance ira ngĩthire ndĩmũcerere ndaingĩra kĩrathi ndauga kĩũrio what do you get when you burn a paper andũ othe nĩ moĩ when you burn a paper you get carbon compound ĩyo ima nĩ carbon no nĩ ndiarĩ ho kadeha yarĩ ana huko Mang'u yarĩ wana mũingĩ mũno ĩkĩngunyangunya tũrĩ what do you get when you burn a paper ĩkĩngunyangunya na tawambĩte mote moko igũrũ mwarimũ akĩnjia atĩrĩrĩ yes new student thika hai ngĩrigwo gũcokia atĩa ĩhaha thutha ĩkĩngunya akĩnjia atĩrĩrĩ paper 2 oxide atĩ paper 2 oxide nĩ makĩambũkĩra igũrũ ndĩ mũkenu ĩkĩnjia yes stand up where do you come from I come from Gatanga. You look so vibrant. What do you get when you burn a paper? You are not lifting your hand. No, you have lifted. Tell us, class. Andũ maikĩra kimathikĩrĩrie njoke ĩno ng'eni ĩgũtwĩra kĩ ũrĩa nderwo haha nĩ mũndũ wa ngoma na citemi arĩ ciana nyingĩ mũno nginya cukuru nginya kanitha nĩ arĩ he mũndũ tu praise team ena microphone wĩrake no gũturia tu ona ko nĩ backup arũge kĩnũkũ kĩao ina rwĩmbo getha thũkie tune nĩgetha ndũkanainithie interpreter wa gũtarĩ nĩgetha kĩhunjio gĩcaũni ũrĩa gĩtarĩ mama mwana wa caitani fiu ametagwo sons of vipers tondũ nĩoĩ biũ tiguo akĩngunyangunya akĩnjĩra paper 2 oxide ngĩrũgama ngĩra mwarimũ paper 2 oxide mwarimũ arakarire agĩtheka akĩenda kũgũa athekire akĩenda gũkua rĩu kĩrathi kĩgima nginya ngaheo rĩtwa nginya student amwe manjĩtaga paper 2 manjĩtaga paper 2 ũhĩtie ũnjĩte ũguo rĩu ndamenera chemistry hau
Retwa tu. Da meso dayo retwa. Ruhenge ni handu njite karitwa kau. Ni ndarakara muno. Ndarikana handu hau. No tu dayo retwa yatuma ngoro yakwa einame. We are speaking about the power of a name. Nigetha tuthie haria hega twikire maksu horo uyu ri ni twaririe. Twiga ni kuri andu makomena maritwa matuirwo na magikua hinya wa maritwa macio. The final verse kuma hau no twika catching up. The final verse gwenda turore niyo no uguthomera upende ithini wa Thaburi 82 verse number 6 and 7. Twarikia guthoma verse iyo niguo kuona hinya uria wina guo wa kuika your own self deliverance. Nigetha uge atiriri mami witu aheyeitwa akihejetwa Benoni no ni kugarwa ritwa chitwa Benjamin. Ona heka ndai hoya toritwa ni nyina rihana ria kwa ngoma. Yeta wote tadirikania yara magiririkana. Ile ile jaramiria mihaka. Jabez good. Jabez toritwa ni nyina. Kogo mukro wanyu ndugezi ugo hetwo ritwa by the way emioi masaruthi ukiria ciari tumatwiraga ciugo. Akathia na kou na metinye wathoma gatutino rathomera ina thogo twathomire tini urathomera. Eyo gatoro ugo kahika yo atano. No piu arakuruma fi. Eyo kahikio no. Bado ngehika we. Uno ngakirita gikota giki na kiondo kinya magego. Mwana wigi kwa tumona ndaiguaga na gutwari uka para na ngutire gitagaithiria. Na tekire monere ya ine momo. Kire wakiwe na kabagia hiceria gaki. We na kadasijanirio thibitari we. We ndia macenjanagio we. Uguthie kwa nyukwa, uguthie kwa nyuwe ndo wa guku. Mwana kana uguo. Kiugo kiu erwo na nyina no waitire mai na thakame yake muciara. Koguo ni we muhonokania. To muhonokania the baru-ini omire mai na thakame yake ciara kanitha. Kiria witire ugituika. Kiu wa mwita ni agatuika. Wa mera tini urathoma ugithomera. Mwana ucio ni akagimara. Na tuke maito wa county na gwaku ndagoka. Agaka nginya barabara anyu gate-ini. Akahetoka wina banga ngingo na muhindo njohero. Uthirikirite kambuti ni mutumia. Cuko wathirira njohero. Nginya ni uragwa nyondo imwe cienja ukurite. Ugatarukio we utarukiirwo nginya t-shirt ira wikirite. T-shirt nguru muno wendikito sengenge ni ng'ombe. Wamenya ni ugarie. Ni garie. Ha nginya rurigi ruru ni rwarakanie na mwiri. Karurigi kari ho gaka no mwiri na nyondo cinja ciothe. Wandu wamenya gatumaneirio ku. Kiundu kihofani. Na mwariguo ukarigwo ciana ici ri kama tendete nyina kama tendete ithe kama areretwo atia. It is because wena watwago murumaga ukimuraga ndurathoma ugithomera na tokio ni gibatithio wa mubatithia one day kwaja arahuika ni ibaya haku ukona ngari ukite ndungu igacoka waku na ribathi igarure nigetha ingire kwa mwiri kwa muthoni guo ithie kwa iniru kuria ahikite mokona marimire roraya na okana ngari akwithagiria ugo ni mikinduri-ini mitundu-ini we mbembe-ini he mokoro kaba ukinya guku agathie kuria ahikite kana mwana kairi kuria aguranite ngari kahingo ngari hana cia Nigeria mirigo karutire twaragwo nyumba wiroreire hau no korwo ni waingatire na kanwa gaku ugiikia mwana ta kiano ni undu wa kumuruma ciugo reke ngwire mandiko moiga Ngai witu ni atuheaga ugi wa ma ategutukuma ndugubata gwita mwana kiondo ndugubata gwita mwana kiukiuru kiu waragia no atuike mwirage we mai mathanjiraga ni ukangua na ngari ya mbere ya kahaya ndakombora ndathire ukiugira mami ungemonia haha thutha ta ngui ya borithi haha thutha kirite uguo no gene yakwa na gutiri mucio tutathire mucio wothe twanainwo thimo ndathia ngaingira kuo ngagatukugerete theci itu tukerekereke ngurumo tugeterere rehu tiki nigetha ndimonie mandiko mega ndukanete warathimwo no ndukanariganirwo konia andu arĩa etikirikire ni Ngai ndakuheana statement ndeirekire kaundu muthenya waku wakinya tutigutwa ruo-ini iraga na tho cianyu ona arĩa manakohe maritwa moru we ndungihika ona tonyukwa na thoguo nginya arata nginya korwo hikite inini ru ndukumaruma but stand strong no kameraga ora Yusufu weria nyina kwina muthenya ungi wa kuonana na tutikonana na inyuĩ ndahanaga ngithie tukonana na inyuĩ njeruhiirio riri ni Ngai haya maisha ni foleni kila siku twasonga hatimaye ni tugatuika kila Ngai ndatugatuika thomera Thaburi iyo nigetha wone hinya wa ritwa by the way baruthi ni uko ni ndiu umenya ritwa ribata Jesu ria ritwa ke ngugaga ndiu enda kumenya ritwa ria mamuhete umenya hinya wa ritwa na we uragie hiu no uragie ciana ciaku na uragie mukuru wanyu mathi tuwa ndiu uragie ndoro uguo tu ona thie Facebook rucio uria andu tiriri hihi mugaga ndiu ebu jaribu kufanya hivyo kesho we na arata metao friends akini ghost tongia ndu ramona
Tony ndana ataku 67,000 andũ acio mangĩũka mahe mũndũ 10 nĩ ndaka kanitha ndarĩkia no watikwenda kũheo nĩyo ona kũni console ona kombe ona like mate dida order likes 62,000 kũni makoragwo ho matigeka ũndũ ũngĩ na no wega maikarĩte ho tondũ maĩ tũmanyambie kũrĩho kwambia kũrĩhanwo but the question is tathi hwainĩ wandĩke hihi ũguo tu who do you people say I am genuine answers ndukamera mandike wrong answers mere genuine answers wone kĩrĩa kwandĩkĩrwo wandĩkĩrwo nĩ angĩ wega angĩ makoginya mena wana angĩ marie sincere ni ukamenya makoigĩte ha Jesu onire arutwo ake mugaga ndĩyo he was concerned on his name and his title in their hearts ni kwega gukinyira mugaga hihi ndĩyo thoma uje ciugo icio nigetha gwetirĩrĩ hihi ni ugaga ndĩyo by the way utugatĩri wa Nyeri mũndũ mũgĩ you are a teacher you are not a pastor you are a teacher you are kĩ macio mothe ngwĩre kaũndũ ndĩ Ngai kanda gũtwara speed nene hau rĩ Rothi ni areirwo feel very drunk we tathoma hau thaburi itatu uhari wa ithathatũ niĩ onire ndoigire ũũ niĩ ndoiga ũũ inyuĩ mwĩ Ngai twĩke inyuĩ mwĩ Ngai au twetwo kĩ Ngai na ingĩ tũmĩtwara kanitha kũrĩa ndĩ Ngai okay ithe nĩ ho hau niĩ ndoigire oro niĩ no ngaranda kũrũta merĩ cio nĩ mwĩhĩtwa no mwaria wa horo ũcio no kondarĩ na nyina tondũ Ngai rĩ ndangĩhĩta o maitũ kageni ndangĩhĩta nyina atĩ oiga o mami Kĩnyanjui Ngai ndarĩ mamu wao kanĩge o ma o cũcũ mũirũ rĩ ndangĩgweta Ngai ndangiuga o ma guka Njambi Ngai ndarĩ guka wao rũtha atĩrĩrĩ niĩ hayaga very tondũ mwĩtũ wake kinyĩte hau niĩ atĩrĩrĩ niĩ ndoigire ũũ ndangĩkwo atĩrĩrĩ I swear inyuĩ mwĩ Ngai inyuothe mũrĩ ariũ a ũrĩa wĩ igũrũ mũno tondũ like father like son tondũ mũrĩ ariũ a ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ tũheo rĩtwa rĩerũ no rĩrĩ hau handakaragia ũngĩrandĩkwo no rĩrĩ ngome kaingĩra no rĩrĩ nĩ gũkua mũgakua o ta ũrĩa andũ makuaga kũgua nĩ mũkagua ta nene arĩa angĩ inganya muoyo Bible yo gĩthikĩrĩria haha tũtinetwo Ngai tũworshipwo tũtinetwo Ngai tũinamĩrĩrwo twetwo Ngai tũgae twetwo Ngai tũmbe so Ngai nĩ ambire gũtarĩ kĩndũ akĩũmba Barothi nĩ okire haha hatiarĩ studio akinyithĩria nyũmba kĩberi agĩcreate agĩtuka nĩ agĩa na studio ĩtagwo Barothi Studios tondũ wahotire kũmba kĩndũ gĩtarĩ ho mbere rĩ ũhana Ngai tondũ nĩ ũmbaga tondũ ndiaririe na mũndũ rũcinĩ online Njeri kuma Thĩka twarĩ horo mũingĩ mũno ndera Njeri ũndũ ũmwe na tũrĩtie nawe haha kũmba nĩ kwaria na rĩrĩa waria ũndũ you create in the world in the realm ya kĩroho nĩ ũmbaga ũndũ Ngai oigire atĩrĩrĩ nĩ kũgĩe gũkĩgĩa ndiũĩ no eraga nĩ kũgĩe nĩ kũgũigaga akoiga egere ũũ nĩ waiguire agĩka tũgĩtigĩrĩra kũigua nĩ kĩugo tombĩte eraga nĩgetha gĩũke tondũ kĩakĩrĩ ho Ngai akiuga nĩ kũgĩe gũkĩgĩa koguo hĩndĩ o kũgweta tu nĩ kũgĩe nduma nĩ kũgĩe ũtheri kũgĩe imũrĩ kũgĩe akiuga kwaria gũkĩgĩa mwanake acemania na mũirĩtu magĩa ndũgũ nĩ kwaria maragia akerwo nĩ aramũmbire koguo Ngai akiumba na kwaria mwanake ombaga mũirĩtu na kwaria anything you speak you create nĩkĩo twa atĩrĩrĩ inyuĩ mwĩ Ngai tondũ hatarĩ na kĩndũ ũnyitaga mwanake tu na tũrona Barothi ũikarĩte haha ũhana mũndũ kũrĩ ũrũkĩte haha CEO wa Barothi TV Reverend ikarĩte haha overseer wa Nyeri yani no kĩũndũ tu gĩa kũganwo let me shock you hau ikarĩte Barothi haha mĩaka tondũ ikite mĩaka 40 mĩaka 40 ago kana mĩaka 50 we ũguo rĩ haha warĩ cienyo igĩrĩ kimwe kĩarĩ na mamu wanyu oimĩte ku okũrĩa imĩte ndagĩte yale ngerekano haha mamu wanyu oimĩte Narok rĩ na mũthee wanyu oimĩte Metumi rĩ andũ acio marĩ erĩ
makuite nuthu ya mundu nuthu yake. There's X chromosomes and X and Y chromosomes. Wagayanitwo pieces igiri. O mundu na murigo wake magacemania handu, macemania ngwataniro yao ithondekewe. Koguo he piece yaku yari na nyukwa na piece yaku yari na thoguo. Andu acio out of nowhere Ngai agituma destiny marehe hamwe nginya kwa mwendo ukiaga irima nigetha macemanie hatari na undu ungi menaguo mombe matenguthira moko kana riumba mombe kindu gitagwo baruthi angikorwo macemanirie yu abatha makiandu na mamonyu makiaranirie tukania mumba na mari kumbana mariri magi andu makiumba kamundu ri then tukihana Ngai ni tuthia handu hatari kindu tukomba tigai ni guthuku muno biashara ni thuku we tuika Ngai act Mungu wewe tu create Ohana Ngai ti ogocwo ti guinamirĩrwo ohana Ngai o mwena-inĩ wa kũmba na kũgaya ko no ũmbe kĩũndũ ũguo kĩgĩeho na ũgakĩgaĩra ciana ciaku ũkĩra mwana waku we Kamau ndakwĩra nĩ ũgatuĩka gavana mwana ũcio no wa mũmba thĩinĩ wake wenda ũtuĩka gavana ũngĩra mwana nawe Wanjikũ nĩ ũgatuĩka maitũ wa county nĩ womba a vision in them ũngĩra we na kũhana mũici nĩ womba rĩrĩa ũkaiywo nĩ mwana ndũkananegene rĩrĩa muohorire Baranaba mukiohithia Jesu ndio kora mwana watu kama muici ni Baranaba wohora woha Jesu so hero atiriri inywe mwe Ngai so you can create something out of nothing you can waria tu yes by creating yo Yesu kwa ujitume togito kwa ririe ningi utini kai waragie ni ekire toriria akuba mundu ni kumubira na moko kuobi wa Ngai ri ni ugwe kwaria na ugikumbania so use your hand use your flesh oba kindu Aria kindu waria vision ni njuyu ndumwe ino studio nigatuka one of the biggest CNN ni waria kuma hau tuna moko ube warikia obi ucio riria gatuka kindu ta kiu ri ni watuka ta Ngai hau hangehewa tiriri ende no riri murikuaga ta andu aria angi ni undu wa kwirigwo ni ritwa riaku you can just go and die etikira kurega titles cikonainie na andu aria mari akirumi mwana wako tuto mundu ira kirumi gitu Kimani Mahana today garwari twari na kwaria gwenda kwa deliverance ni ikagwo na kumba na kanua gaku number 1 gutire deliverance ikagwo mundu atakumika na kanua gake Bob Marley ni aturatheire riria igire emancipate yourself from mental slavery mwiyohore ina mwikure mecira manyu kuma kuri ukombo no wirwo hano u no werega ungira nduri hakiri thio ga prove mundu ucio nduri hakiri hindi ukamprove nduri hakiri uka ina hakiri ciaku hindi no ahana Ngai tondu mundu tari na hakiri ni omba hakiri njeru from today kira wera ndugatuika thie ugatuika nigetha muthenya waku na wakinya ukonekana how did you make it ginya one makamenya ti ugi kana kio kana wara ni Ngai ugutuite to ginya one moigite ndungituika warikia gutuika matikoga ni kuhakana ni makoiga ni utuitwo ni Ngai tondu weka undu utari mundu ungi katigo Ngai that way ni wehe a new name ritwa rihana ria Ngai nigetha tukaina rwimbo hamwe nawe baruthi aya mahana mwathani wao aya matiui kuhotwo ni taki riu ni ritwa ringi kuma muthi ritwa riakwa ndiritagwo uyu ndoi kuhotwo ni taki give yourself a name nereke nguire ungiuga mabaruthi uge murimu uyu wakwa niguo rinjuraga Ngai niguo ekaga kahingia sometimes I tell people be careful of what you pray you might get it to be happy of what you pray be worried be careful ndukanoge niema baruthi gwinya waritwa tugiconclude horo uyu na ndari horo kanitha-ini ndirawaria ndigatiriri ungirugama uguo na tondu mundu ohagwo ni kumuthitangite mundu ohagwo ni jaji mundu ohagwo ni wakiri mundu ohagwo ni katiba mundu ohagwo ni muthitangite ingithi kuthitange ona utemete na banga nguthitange uthuthuria githiaga na mbere ndugame njuge baruthi ni warandemire no ndamuohera kuri mangika ndiri mangika aja tondu mukuohi no ngikuohora thitiguo mukuohi baruthi nowe ungikuohora wende no afunje protocol ya gukuohora ni hake mutu werete ka ukabandi gutemegwo ni murume agatemegwo thiu oi majera na kigethe agire kwenda ndarekera muthuri ucio na thici me nake ungikate wona ongerera mukuohi no ngikuohora na nigetha witikie niguo ri baruthi muthenya uria Jesu na muthikiririe gaka mutigate kama murigane uri mangigeri horo the power of the name muthenya uria Jesu athire kwa Lazaro kumuriukia Jesu athie kiriekire etanire ndigufuata story yothe na kurugirwo ni Maritha na aria angi twakinya haria
Mungu arĩ mbĩrĩra yarĩ mbĩrĩra-inĩ ya Lazaro yarĩ. Akinya hau athire agĩtana Lazaro arahũka. Lazaro ũkĩra. Era Lazaro okire, Lazaro agĩũkĩra. No let me tell you, tũkinyagia hau ũngĩthoma hau kĩanda heragwo Lazaro arĩkia gũkĩra agĩũkĩra no arĩ muohe. Ũrĩa mamĩciohagwo na matangari metagwo grave cloth. Kuma mũtwe arĩ mũthae na matama magĩkuo. Thikĩrĩria haha mũthikĩrĩria na wĩrorere haha mwĩroreri. No thome Bible yaku. If I am wrong, ũnyandĩkĩre chapter hau na verse ũnje mũtungatĩri nĩ ũratũhĩngĩca hatiandĩkĩtwo ũguo. Heragwo arĩkia kũmwĩta oima mbĩrĩra-inĩ Jesu ndamuohorire. Erire amuohi muohorei. Muoyo ũkuagwo nĩ Ngai nĩ wa ũcokirie. Mwĩrĩ wagwo nĩ family nĩo mamuohorire. Ũrĩa wakuohire no ũngĩkuohora. Sometimes you might be there praying, Ngai njohora, ndakũhe mũthamaki reke ngwĩre. Angĩkorwo wohetwo nĩ mũndũ, ĩra mũndũ ũcio akuohore. Ũkuohora, tuĩka mũndũ wĩyohore. He handũ ndĩhete ũkuohora nĩ ũkwĩyohora. Ilikuwa Lazaro ni mũkui wa muoyo, I'm the breath of life. Coka muoyo, agĩcoka muoyo. No matamare ni ngũkuohete Lazaro, aca. Nĩ cũcũ witũ ũkuohete, aca. Nĩ mũreke Gabrieli, aca. No, ni Maritha na Mariamu na brother ciakwa na Iniro. Nĩ amekuohete, inyuĩ mũndũ rute wĩra ũrĩa kũrutĩte. Mwambĩrĩria wĩra nĩakana kaũrĩkia. O magĩthiĩ makĩmuohora. Angĩkorwo wohetwo nĩ kĩrĩtwa kĩho kĩa gukaguo na agĩthiĩ gĩtuĩka ngomi na tũragetagia mathirĩ macio mothe, angĩkorwo wĩtagwo take kĩnyua na arĩa maũndũ macio makwa ngomi, tuĩka kĩnyuo nawe uge handũ akũgera gĩkuka ũrĩa wĩmbĩrĩra anjohore, niĩ njĩtagwo rĩtwa rĩake nĩndeyohora. Set yourself free, emancipate yourself. Utanamba guthi deliverance kanitha oro wothe. Utanathi kuri agu na mbari ya agu, kuri atungatiri na thuri ake magia gikuyu. Utanamba guthi Mombatha kuri majini. Utanathi kuhakwo maguta na kuheo ihato. Utanongerera ugurukithini wa thina uri naguo. Thie wiyohore, confess ona kuhonoka ni thakame ya Jesu. No ni mundu uburaga. Kubura gwaku ni part ya self deliverance. Ugane darega, enough is enough. Ota Jabezu ni darega witwo ringi kunyiria mihaka. Na kuma warega Ngai agatia kiria komba tondu hana Ngai. There is some part of deliverance to be done by you. Mwana waku etagwo Kagiri na Kagiri ari muito na niguo mwana mbite kuhana thio roho wire Ngai. We Kai no mwana gutone kwore Kagiri. No kwari goragia ni. Kagiri ni iyaga. Ni ndio ina kwari goragia na muno. No kwari goragia. Aiko niguo kuhana barothi ri. Kagiri ni ikira kwanyu. Ni ikira. Ungitia woneke guo kuhana na kwina ritwa rikugiaga ri ni mwana-ini waku ni undu akorwo wahikite kana akorwo ciaritwo na mwana yaheirwo ritwa ni ndingĩkomba gũkwa advice ũteng'ere kwa bathi certificate ugacenjia mwana ritwa. Take your time. Ngomba kwa atiriri amba ũcenjie to ritwa cenjia nongorio. Nongorio ni riri kiashiria hilo jina limeashiria nini? Tarĩu thaa ici ri ni kuri mũrĩithi nie na nĩ hunjagia. Nĩ kũrĩ mũrĩithi ndagĩtarĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ wetagwo mũrĩithi na nĩ mũici. Angĩkorwo we wetagwo mũrĩithi kwanyu gukaguo na arĩ mũici rĩ, ndũkiuga ngũtwo mũrĩithi no ngũtwo mũrĩithi reverend. Ona ko tini ũtuĩtwo rĩ, rĩtwa mũrĩithi rĩ kana rĩa uka wanyu wika. Turia rĩtwa rĩu no ngũrĩ tuĩke different. Na mũrĩithi wa Kang'ara. Nĩ mũrĩithi wa Kang'ara. Look for another one. Ugatiriri mwana wako itaramba guthi kwa bathi. Nĩgetha ndũgecirie atiriri ũteng'ere ũcenjie mwana ningĩ ũrayo hihinye ũtũre kwa bathi ni kirekera ngi standard 8 ni hinde wa menya uthi ucenjie maratathi maregwo destiny rege visa ireme utaramba komesi ugaga etagwo ritwa rina no ndamuongera ritwa ringi no muongerere umiriria but above all muigirire moko wi mutungatiri wake wi koja wi nyina wa mwana ona wi ithe wa mwana niwe murathi wa mbere niwe kigotho wa mbere wa mwana ucio muigirire guoko na uge mwana uyu wako by the way mwana ndaheagwo ritwa ni pastor mwana aheagwo ritwa ni nyina pastor kamubatithie. Kogwa ikono ya mwana waku ritwa aritagwo ngania pastor kwa gutuike guo ono muthi mugarure ritwa pastor kwa thutha-ini. Change ndugetike gutwa we muohe muno, break the shackles. Lazaro ti Jesu amuohorire ni andu mamuohorire o aria mamuohete ona reko ti Ngai wakuohire ni andu makuohire maha ukuohora wiyohore ti kwe Ngai were Ngai. I set myself free and I refuse to stoop so low to make the other person hate me. Ndigaiko kaningi muno tari kwenyihia ndiyumithie gitio. I'll stand out and stand about. Etekera gutua mihindo tutihetwo roho wa guoya ni roho wa shamba na meciria macauku. That is my prayer. Nigetha ritwa riru reigirira rigena kiashiria kiega
Kuondo wa mbere wa gutinia ritwa na gutinia ndira na ku disconnect na aria memona aria makuire ni kumenya so huo ucio mwita mundu umwe nake na ni aturaogiagwo ni ati hihi cancer no imite kuria ngagu tondu aruite gicungu kira moraga nake no ritwa ona no rikare tondu riri ino andu makagia na ndirarwa na witikio waria mathire na mawitikio maitu ma bari na kigiothe na maruriri. But I wonder, let me ask you a question. Na ndeithia mundu wito Farothi. Aikode na thire na weri. Aikode we na thire. Nituge muna thire na CEO witu. Wina milioni yake. Gitiguo. Ugikorwo wewe na milioni yake ri. Ni no jute milioni hiyo de. Na tinina thire nake. Acha. Juragia tiriri. Aikoso so ari guka ari na thire wa so ri ndamugurite ri. Na nije ta guka ri kana ikitie so gutuike tiriri. Guka mundu mara mothe mega ndidamo. Guka no aikitie so magiciara nake so ndagejiarira. Ona guka ni akuira agitiga so ndagejiarira. No so njagiro kuraciria na nda kuracia nyone thina no hindi ya guciara ndakajiarire kai kombici nacio tari fandi itwa inyu anjohi na itiguraga hindi kurakara ndugetikire kuoho ni faculties ona iko ni Christian faculty na niona nyambu ino hana ugoma ucio ti ngai wa uthire. God never ordered that. Set your mind free. Thoma mandiko ma ngai kiana roho mutheru and from today ngai witu arokugarurira ritwa na kahiga kario kaheo kena ritwa itheru okondo hiro ni nyuko kana thoguo wihe we mwene ungithio teithie mwana wa muthini arugaga ng'ania ni andeithirie ni wandika ritwa riaku mahiga matagatharuka ona magukuthiria magathira. You have a memorial stone in somebody's heart. Mahiga macio ni magatuma tukaringa murimo wa ruwi ni tondu wa andu aria othe wanakinyira mai. Change of the name. Ritwa ni riri hinya yundo mundu wa kawaida ito his excellency na ritwa ri gatuma hikurirwo handu na gathia tari na visa na geto honorable ni tondu wa ritwa. Wow. Anajigua the daughter of the fourth, of the fifth. Kagia ritwa. No kanitwa. He handu atarang'ang'ana. Ni undu wa ithe na ti ni undu wake. Ni undu wa ithe tu. Ona wewe na ngai wako. First daughter. Imagine. Uginya kwa mara tu second. No, just the other daughter. No, the first daughter. The first daughter. There's the power of birth and adoption. Well, anyway. Ndio mwana mwitu no mathira. Matha magiteng'eraga na mwake. Utigake wake. Ndumiriri nyingi muno. Kuna watu wengi zaidi. Wengi zaidi. Gatoe. Shokigalo. Ile wito wa matu-ine muthamaki munene. Ni undu wa kwenda murugu wa muhere ritwa. No kimuhe ritwa rikite maritwa maria mangi mothe. That by the name of Jesus all knees shall bow. Ugituma maruma-ine inage ma andu na ma daimono tondu wa kumuhe ritwa. Ndugubatara gutwikira maundu maingi muthamaki tuheretwa. Ibrahimu utanamuhe maundu manene wamwirire mbere ya kuhe ng'ombe na mburi na nduru ciacio mbere ya kuhe ciana nyingi. Ibrahimu tondu wi murata wakwa ningakuheretwa ringi ka maundu bia itangika. And you told him, I'm going to give you a name to reckon with even in the League of Nations. Ukimweretwa rigatagara mihaka na nginya umuthi gwitagwo bari Ibrahimu nyumba ya witikio. Ithe witu no he mundu ritwa rigatura ona tongo githira. Ndakuhoya tuhe maritwa nigetha ritwa riu rigatutua kindu. Give us a branding nigetha no uge wiyu ritwa ria Ngai riheo gitio no uge ndiyu ona Jesu Kristo egukuthi ndaririe niwe waigire u ni muru wakwa mutiagei. Kai ungenda mundu no wike wega ai umuheaga ritwa no kamulonge no kamu advocate mundu ucio agatika. May you launch us to greatness, Lord. Na ya meha mataina maritwa matura kundu mayo maritwa magiko agime overseas agime gaf agime mafudi makora mataina maratathi. They need a name on a visa. They need a name on the documents. They need a name on the testimonials. They need a name on a kanitha-ine matiabatithĩirio tondu magire ciringi igana rimwe ria gubatithio makiumwo kandi ya notification ya baptism. Nikio matangiheo visa to matire ritwa. Ndaguthaitha matigubatara showe na nyina na gukawe megubatara Ngai nao ene kuga from today ni kwenda magetanio nani oria Yusufu oimiro mugunda kwao na agithie akimbera ni mwanyuma mugunda kwa dadi na mwanyendia Misiri mugunda ucio muranyuma ni nikamuhe na he dadi bururi wa Gosheni adoro mahe kindu kura mataheirwo makagaya to from today tuhana Ngai titoteo tuguteiithie twacori twara kumutha bita twacemania ringi ndu wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you so much.
Thank you. Wow. Koba gwikeria no ni tutana ikiria ni kukuhe namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũkorwo ũkĩruta offering. Namba ya Reverend Mureithi which is 0723 575 263 575 Good. 0723 575 263 iyo ni namba ya Reverend Mureithi na no yo kuhuthira gutuma offering yaku ona toro guo tu ungenda kumunyita ni undu wa counseling kana nyumba kana broti ungenda kwa anointire ona kana undu ungi ungenda ginya muhoe nake iyo ni namba ya ukuhuthira nigetha ukorwo kimunyita koguo 0723 575 263 tukuba tuikirie ntugucokerithia kahinda gatari kuraya. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga tĩri thĩinĩ wa floor magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na yakũle dockside na makĩona ta yathakara no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Hũgũrũrũ-inĩ cia barabara ya Thika Super Highway nĩ rĩingĩrĩro rĩa Juja Town rĩrĩa rĩnyitithanĩtie matũũra maingĩ ma Juja hamwe namo nĩ Juja Masto, Juja Gashororo, Juja Farm, Juja Athi ona University ya JKUAT na mangĩ maingĩ. Agĩkũyũ aingĩ nĩ maiguaga ngoro ciao ciganĩire ikĩgũra Juja kuona no kuo gũtigarĩrĩire tĩri gĩkũyũ-inĩ na nĩkĩo Maliland Realtors Limited tũrakũrugũrĩria Shiloh Gardens Juja Athi ni 9.8 km kuma Rami na ndagĩka 4 kuma Juja Athi Shopping Center. Ningĩ kwĩna maĩ na thitima. Gũra kaci rĩu gwa thogora wa 690 ũrĩhe na mĩeri 2 kana 790 ũrĩhe na installment ya mĩeri 4 wĩigĩrĩre deposit ya ciringi 200. Thogora ũyũ nĩ title inclusive. Aria na Faruthi ũmũthĩ kugerera 0798 008 008 kana CEO kugerera 0720 203 721. Maliland Taito no ginya. Twacokereria origi, thank you so much. Na Gladys Bota nĩ ũraugire tũindo twakwa ndona ũkĩona wenda gĩkombe gĩkĩ kĩbrandĩtwo. Rĩu ũkwenda kĩrĩkũ? Hena igĩrĩ, hena kĩandĩkĩtwo Express Terrazzo Center, hena kĩandĩkĩtwo Cool Palace. Rĩu ndio ũkwenda kĩrĩkũ? Tondũ gĩa Faruthi TV nĩkĩo tũtarĩ for now. Gladys ũngĩenda gĩkombe ta gĩkĩ gũkũ ndũngĩaga mũno share. Rĩu ũgũka Kenya make sure wa share. Na rĩu thĩna ona arĩa marĩ gũkũ matirĩ maheo
no customer service week gwicira ni ciaheanwo muno ndiramenya niki utarona na rigi kombe hidi ya customer service week na turokite tutirari ku gwisi mundu yora na gari tondu ndakiri haha reception ni gwisi aramurora gakuna mutu ya deserve no turage muthenya wake no gakinya na ngaro ayakudisa Hey, karibu tena nigetha tugije thini wa ikereka ria keri na thank you muno niwe uratwirorera asante sana Elos Wangui Elos Wangui Elos Dunge ndio kuria thire by the way Elos Dunge ni ufatoro twaririe Sami Chef karibu sana ndakuona uri guku na mdogo to patience boro asante ani jogu ngocia he group to uraingira ndikio uracererwo githomo Elizabeth ashira thengio asante sana karibu sana Mr. Maina thank you so much yes inde morande mukanu na ndake na nginya ngukimukora na ndine mirori wa faruzi wa Thayo TV thini wa thi ngima ndimwire karibu sana itina ria keri yes yes that's good okay hana te kuma muthenya ira kumana rega na maundu mothe mathiete wega Yes. na ngacokeria Ngai ngatho ni tondu twahoya Ngai ni aiguaga ona twamwita ni okaga riu ni ndi mundu mukenu ni tondu turatiganitwo tukima kuria mwena wa Shilo Gardens na turamira decent iharukite ithiete muno na ngacokeria Ngai ngatho nigwira mundu wa Ngai decent ri decent ethiaga marathoni tondu hau turiri ndĩrecia tuwe countdown ni nona he mukirugio mwaka mome gutara sekondi cia kinya cigana 10 10 9 cigoka ngwicio twina at face ya countdown koguo Ngai ni mwega ni mogeku okay wow so thank you muno makiria na ndijogeragena ya mukiria title deeds ani jogu actually tuma na sani yake nie ngenaga tondu wa riri ni tucemanagia na andu a guku mutaro-ini tutimenyaga maundu mangĩ makiria ma ũguo agĩna sani njigana sani yao ya ani jogu ĩkĩnjigana okay ena sani reke ndio ni ĩkũigana by the way ithoni de yo sana tondu ke maisani ena sani yano mwana ke mwega muno by the way tutirifaga mĩĩrĩ by the way mĩĩrĩ no tuhenie kidogo no riu ngacokeria Ngai ngatho tumana sani yake naku atĩtũri na ndaririkana auma kwĩ maburi nĩ mariganĩire ani jogu auma kwĩ maburi nĩ ariganĩire nĩ mariganĩire ona ithu tutirahe maburi macio ani jogu na mwana munyakana ni ndiraneo oguo na musaiti mwareka macoke Ngai na marathi guti mundu wetirwo tienda masaiti turende mawabici haya ribario na nyama lemo kona morning etago do devotion yes nitwoga tukimoyaga good sawa very soon by the way Rĩu it is simple at Shilo Gardens kule mwana wa Jujathi decent ni rabiri muthenya wa ira na decent ni kuga ati ni thabari ya kurikia na tumetaga decent ni kumenya ati okay no gadari tutithwe tuthite na ndege na ndwe tutwaragia tari thwe tuthite na ndege he mũndũ ũtarĩ na ndege aingĩ mũno haiya koguo ri turamita decent ni thabari ya kurikia ni gathabari ndege kuma ndege ya stabilize kuri iguru ri haria kinyaga nigetha yambiririe kuharuruka riu ndigwa rimwe airport yakinyaga airport iguru ikahahu ta ihiga aca iko tigite ndege koguo ri kigangio kangimira kanua ya twikite oguo no tikiharo-ini yakinyaga na tugotika igokigurikana ithiere kitotothiaga wikiri ithiere wegere tuthie na ngari ndigire ka undu uratheka iratheka ire ngenda kuguruka tuthiete oguo
igikuru ko rimwe fiti ta 10 ore mwehu ngirona style uguo kigua ngirona mundu wa ngai hanega ya we turbulence utazoea nikitamaga turbulence ne tagwenda ikurukaga ugo kindu ngimenya to turbulence hai matu ikora kindu compare speed rĩu ko no wathitĩra ndege ngĩtwathiĩte nayo yaharũkire ngĩra mũthuri aruta thimũ hau nĩ ndamakire surprisingly ya mutu nĩ kĩnjĩra atĩrĩrĩ toki nawe ndege ĩrĩa yaharũkire andũ mamakĩte makayaga ndege-inĩ kĩmũndũ nawe warĩ kuo akĩnjĩra ĩkorwo nĩ ndarĩmukinya no gũkwarĩria we arutire nginya thimũ ahũre ngĩmũririkanĩtwo ndege-inĩ kaharũkia ihinda inene Dimana sekendi igiri siko si uhoro munene. In fact toka haha yashuka tũkĩũria ati we hope you have enjoyed. Ngimuria are you serious? Yeye mwenyewe enjoy. Koguo tu ha decent. Ni no njuge experience ya miaka yakwa yothe ya maita marĩa tũthiĩte rĩtwa nĩ maingĩ mũno rĩ. That was the worst experience. Ndũngĩmĩta worst. Nĩ ũkũririkana tũkĩringa kũrĩa kuma Malaysia gũthiĩ Vietnam harĩa ndege ya Malaysia yorĩire. Bas hau na wa nĩ wathi ndagĩka thate mbũtĩ nginya pilot ndarona mbere. Nĩ kĩbi nĩ miss. Inyuĩ nĩ mũikara thĩ ũguo mũthiĩte piũ. Na mũtũra mũthiĩ na ndege ya Marindi wende iti tukona hujeta ngari-inĩ ngaini ũthia mũthitho atĩrĩrĩ wasafiri wenzangu sasa ni wakati wengine wa wasafiri wenzangu ndege iti kuona maũndũ macio no harĩa rĩ nĩ harehire thĩna mũno nginya mũtugatĩtwo nake akĩgwa makĩgara kĩitũ hoe mũthiĩte ndege ya kĩbi-inĩ yarĩ decent-inĩ kana ya kũrĩa niĩ kĩũndũ kĩu nĩ tũgĩkinya Zanzibar ndĩtaikarĩe kĩbi-inĩ we kahinda ka ndagĩka ta 10 kana 20 mũtirameka no rĩu kĩrĩa kĩa Vietnam no nĩ Pacific kana nĩ Atlantic we kĩngĩ wajete kinya mwarandire thĩ kĩrĩ oho ground yakinya mũtema mene kĩa Zanzibar no gĩa kũrĩa kĩarĩ kĩũru tondũ kĩa Malaysia tondũ wathikana ndege ya Malaysia nĩho yorĩire ũkaimagine kĩrĩa gĩatũmire yũre rĩu ngĩmwogora rĩu tondũ nĩ kuga nĩ ũthiaga party kanene mũno mũiria igũrũ no ti in fact ona ndege ici thiaga kũndũ kũraya rĩ andũ acio mathiaga mathaa macio mothe nĩ marĩ grace nĩ kũ imagine ndege nĩ irakuone mũrĩo iria igũrũ gĩtũma kĩra aina mwa nitoke decent tena ndivile ndio tofauti siku ikifika ndio tofauti no ngĩhĩngwo ũguo no ndũngiuga ũguo rĩu rĩ ngũgĩgera gĩgũtarĩria kĩndũ gĩtagwo decent na rĩu koguo decent nĩ ĩrambĩrĩirie mũthenya wa ira na nĩ kuga rĩu ndũmenyage kĩũmba ũigua nĩ yatangatha decent nĩ kuga any time from now no tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na rĩu gaburoti kana tũbuto twa kũrĩa mwena wa Juja niĩ no njuge ndĩrakurire akorwo kũndũ kũmwe gwa kũrĩa ingĩcagũrĩra mũndũ aikare by the way for your information kuma haha Gĩthũrai mũno nĩ flat ciakĩtwo unless maybe Gĩthũrai mwĩhoko kuma Gĩthũrai mwĩhoko gũthiĩ ũguo bypass Rũirũ Mũgũtha Mũrera Mĩrera yothe ya Juda na Saico na Kobi na ndũ icio ciothe gũikũrũka ũguo nginya Juja kũu nĩkuo Gĩkũyũ kĩingĩ gĩakĩte ũke mwena ũyũ wa Jomoko Ngoigwa area by the way Gĩkũyũ kĩingĩ gĩakĩte ũguo na ndĩrahiki kũmenya Mũgĩkũyũ ti mũndũ mũhũthũ arĩa makĩte kũu guothe gũthiĩ nginya Thika Greens rĩ nĩ andũ meiguĩte maigĩte benchmark kũndũ kũnene mũno igũrũ rĩu kũu gũkũ ndĩrakũnengera Juja rĩ ta makaũko igĩrĩra mũciĩ haha nĩ tondũ Juja thaa ici nĩguo nĩ hĩndĩ andũ aingĩ maraka mĩciĩ ona hĩndĩ andũ aingĩ mararĩkĩrĩria mĩciĩ yao na nĩ kũrathiĩ kũdevelopete na ihenya mũno makĩria by the way in fact mũndũ woka Juja in the next 2 years ndigũcina yakwa akĩmenya Juja tondũ tarĩu mũndũ wokĩte rami ĩno yaumĩte habara-inĩ gũthiĩ Juja farm ĩtekĩrĩtwo thaa ici nĩ ambaga kũhĩngĩka mũno kũrigwo ĩrio nĩ ĩrĩkũ ndikana nĩ bara yekĩrwo handũ ĩrio yambaga kũriga for example tareke heana example njega na bara yakwo ũngĩraga kuma Keno gũthiĩ Nyĩrĩ ũmũthĩ nĩ yahũthire ona rĩngĩ magera ya Mũrang'a David wa gũkuama jamu-inĩ ĩyo na harĩa Kabiti David wa gũkuama jamu-inĩ ĩyo tũkagerera ya Mũrang'a barabara ĩyo yarĩ njũru umuthi wako he barabara mũndũ no ti mũndũ gera Mũrang'a nyoka that is it na ya watini ya bypass ni hũthũ na nĩ marĩ okuhĩ mpaka na kũrĩa Kabuta na nĩ okuhĩ mũkũrũ-inĩ gũtirĩ bara njega thaa ici kũgera ta bara ĩyo ya gũthiĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ gerete
higoti makutano riu ngwenda kuga atia Juja nĩ gũkũrera akũra ndũgeterera Juja kũra biũ taigithĩtie akĩũgoka Juja farm gũthiĩ Juja athihekĩrwo rami na hena potential ya gwĩkĩrwo rami mũno nĩwona rami ĩno ya rami ĩno ya kuma highway gũka Juja farm nĩ yatũmire handũ hagĩe goro mũno andũ hatirarĩ goro mũthenya ũngĩ no rĩrĩa rami ĩyo ĩigĩirwo hagĩshoot so ndũgeterera rami ĩno ya kuma Juja farm nginya Juja athi ĩkĩrwo atĩ nĩgetha ugage ndĩragũrire rami-inĩ atĩ ĩhahe value wĩnja ũrĩa ũkaritũhĩrwo reke hahe value wĩho wĩ thĩinĩ nĩ bũrũri ũraingĩra kuo mũthenya ũmũthĩ niĩ ũmũthĩ ndĩhũthĩra nĩ matari ũhoro wa rami kana maĩ kana thitima tondũ rũgano rũrũ ruothe rĩ tũmahete tũkamahe makarũigua kĩrĩa kĩgirĩtie mũndũ akorwo aingĩrĩte rĩ nĩ kwaga hinya wa gũtua matua rũgano rwa mĩgũnda andũ a tũmerĩte o mũthenya twathiĩ na tũkamera Juja ũrĩa hana ũrĩa kũrathiĩ na mbere barabara ciĩ kũu thitima maĩ mawega ma andũ ũrĩa gwakĩtwo kũndũ kũu guothe koguo information yothe rĩ menayo no hinya wa gũtua matua ũcio nĩguo ũgirĩrĩrie andũ arĩa matagũrĩte hinya wa gũtua matua ũcio nĩguo ũgirĩtie andũ aingĩ mũno ũkona nginya mũndũ nĩarakũria atĩrĩrĩ na ndĩrenda mburoti igĩrĩ aigĩkaga ningĩ rĩ kana rĩrĩ akona atĩ kana rĩrĩ kana nyambe ndĩkio ndĩrarĩhaga nona hinya ũcio wa gũtua matua ũcio nĩguo ũngĩkorwo ũgĩaga andũ aingĩ mũno na nĩguo ũgĩaga andũ aingĩ nginya gũthiĩ na mbere nona matũthikĩria aingĩ no makwĩre nĩ marĩ gathĩna kau na he ndĩraiguĩte ũkiuga ngawe ngũkoragwo wĩki andũ arĩa meka maũndũ ũtuaga wĩciragia no ũgeka ũndũ ũcio na ihenya niĩ ndĩrora rĩrĩ tiga rĩngĩ ikarĩrwo nĩ mbeca rĩ he kiugo wahũthagĩra kĩa gĩthũngũ kĩa rĩrĩ mũndũ wĩciragia gwĩka ũndũ na akawĩka na mũndũ ũngĩ wĩciragia gwĩka ũndũ no angĩkawĩka mwaka no ũthire he andũ arĩa gũtĩratĩrĩria ũndũ ndarĩ cua kana nĩ ekũwĩka koguo nĩ ahĩtũkagwo nĩ project nyingĩ kaigua ngari fulani nĩ ĩrendagio nĩ ũkũmĩoya ĩroima bei na o rĩrĩ meciria anga nĩ kahonge mĩoya rĩ nĩ ĩrathire irokuga ngai anga nĩ nyendete anga ndĩrarĩ yakwa tarĩu ona andũ aya maratũthikĩrĩria rĩ aingĩ ao mangĩkwĩra niĩ he hĩndĩ ndahĩtũkirwo nĩ kĩndũ fulani nĩ ũndũ wa kwaga gũtua matua nĩ hinya ũrĩa kwagĩrĩire o harĩa wathira gũtua matua ũkerwo ire na jana o harĩa wathira gũtua matua hiyo kazi ilifanyika ũkerwo atĩrĩrĩ ng'ania he wĩra wĩ haha na wĩra ũyũ hana ũno no ũngĩgatua matua ũkera mũndũ he daima ndĩcirie ma harĩa ũgathiĩ gũtuĩra matua ũgera kwa wĩra ũrĩa rĩ ũkerwo ũrathire ira ũgacoka ũikarangĩte ũrĩa ũrarutaga ũkauga nĩ wathira ũkauga narĩ korwo ma narĩ korwo hinya wa gũtua matua nĩguo ũgiaga andũ nĩ kwenda gũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa andũ maratuire matua ira mũthenya wa ira kũrĩ andũ maratuire matua na nĩkĩo waigua tũkĩaria ũhoro wa tũrorete gatũrũ ka ũhoro na nderwo ĩtagwo decent ti decent Nĩrĩgua nĩ athũngũ rĩu tũrahũthĩra mwenya kiu gĩaku nĩ nina nĩ kĩndema nĩ kĩa kũrĩa US na hena kĩa UK njĩra tofauti ciana mini tofauti decent ya igũrũka ya kũrĩa waciarĩirwo decent ya ũko nĩ sawa oya na nĩ kũrĩ ĩngĩ ya kũrĩa waciarĩirwo ya descendant decent royal decent ũmĩte kũna English you come with men rĩu njokerie ngatho kũrĩ andũ arĩa othe maratuire matua mũthenya wa ira gũtirĩ kĩndũ kĩa bata mũtũrĩre-inĩ ũyũ ta gũtua itua rĩa gwĩka ũndũ na koguo ndauga ũguo tondũ nĩ njũĩ project iria nyingĩ tumĩte kũrĩ andũ manaciĩrirĩria mũno ĩtongoretio nĩ Jopa na iria ingĩ ciothe ũgakora mabiũ he mũndũ weterera kũndũ gũthire nĩgetha orie we etekagie kũrarĩ serious ũgĩthira etekagie kũrarĩ serious ona investors ndĩ andũ makĩheo taito akaigua ruo ma akori bũrũri ndũkĩũrie andũ acio mekuga na ũmwe no anyenderie ũcio wĩna inya rĩ na tondũ twĩna hinya tũkaheana na example ya mũndũ ta ũcio rĩ ũmũthĩ tũkĩheana example yake na nĩ ngũmũgweta marĩtwa haha ndamwĩtira he mũtumia wetagwo Mary Macharia ucio nĩ mwe wa ũrĩ ucio hinya gũtua matua mũgiaga biũ atĩ nginya mũthenya atĩ leo niko kwa timu ya Premier Gang
Sio ile tena kwa kibo gani. Akagweta, ndio kitabu cha mwiti. Ndio ikara atawamata? Yule zibashagia. Yule smasha. Yule no ngakaria Faith Gatho ni gutwitua. Faith mo athakwa muno. Faith karaoke. Faith is a good friend of mine. Namba ile nyaji. Arakiri atiriri. Ndajethaga neno njethaga na wabici. Sogete mwe ndio na arĩa ranjetha na wabici ri gucimura koro mwaraniria. Na niĩ hiũkaga tarĩrĩ taruheni. Nĩ aikiaga taruheni. Ndĩmũcokerie ngatho nĩ kũjoin the big team ya Shiro Gardens. Haya herĩrĩ. Wamunyarĩ burati kũu. Hinya auto matu na unyarĩ na hinya auto matu. Wamunyarĩ gathĩna. Mũndũ tarĩ gathĩna mũno nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa witũ. No nake thutha Dr. Esther Kĩnuthia. Na nake thutha ũyũ-rĩ. Gwĩcia wamunya mũikĩrie maroho maũndũ macio. Rĩu rĩ Kamaroho manyi mũtugatĩri kamaroho matumanagĩrwo. Maroho ni mariko ona tigaru andũ ona Ngai agĩtũmaga Ngai agĩtũma roho mũru kuri sawa. It's a contagion. Ndio mathina ni Karuse rĩ karuga huku ni kuzuri. Karuse kauke muci. Karuse wewe uko sawa, wewe uko nyumbani. Ya Shiro. Nakuria. Na gũthiĩ pio. Haya. Karuse gaka neka. Ito kwa hai mũndũ enda kũingĩra Shiro na ndarahota gũtũitua. Tarĩu rĩ. France segeri aruga Reverend umeguza mlima. Aya. Umekuwa tumehutia kile. Kuhutia kile mitani kwa. Wena hiyo. Siyo, wali wapi? Nimehutia kile kerema. Haya. Kwa kweli. Yes. Ni ndĩrenda kũmaigithia ndĩmere atĩrĩrĩ. Magerie mũno tondũ mũndũ hoye Ngai mũno. Ũkonyo amenyerera thĩna ga gũtua matua. Hoya Ngai mũno. Tondũ nĩ makaunĩka thĩna kangi gũtũria ukombo-inĩ. Kama mimi plot za matu zenye zilikuwa za Wandate nilikosa mtu wa kuniendea site visit. Huwa zinafanya my heart to bleed to date. Mtu wakosa? Ni yale mũndũ wa gũtũma. Nyageigire. Site visit. Nĩ waga rĩmwe ũkauga. Esther Dongo. Waga mũndũ kauga. To do that. Ũgatha rĩrĩ mũndũ ana we ndanahota gũthiĩ. Tondũ kũrĩ mũkenene mũno ga site visit. Agũtũmĩra mũndũ ba. Rĩu rĩ Shiro Gardens tũramendie 600 kũrĩ mũndũ wa cash na kũrĩ mũndũ wa installment tũkamũnengera na 790. Na ndiũ nĩkĩ ndĩraiguithĩka rĩrĩ. Ũraiguithĩka atĩa take tu mũndũ. Hena ndũmĩrĩri. Kĩjika gatagatĩ-inĩ tũtamenya. Oya raini brother. Oya raini. Ndiũ nĩkĩ ndĩraiguithĩka atĩrĩrĩ. Ndĩraiguithĩka we. Uga tu. Ndeha gatagatĩ-inĩ. Ndeha gatagatĩ-inĩ haku. Mwana gũdama na rĩrĩ atĩ uga we brother. Ndacoka kũririkana kiugo kĩu brother. Tũrĩrwo tũmenyere mũno. Tondũ brother, ũgĩmũra aweta brother, my brother here, ũmenye kĩndũ kĩrĩ kũnyĩ. No, tichoe time. No, kwĩrwo wagu. Twari ho akĩrwo wa mũgũnda. Kwage atũra nawe. Ndakiuga Ni mwandĩki wa mohoro. Nĩ wendetwo wena. Ni mwandĩki wa mohoro. Rĩu ĩgo mũreta brother, be very careful. Rĩu rĩ, Oigire atĩa? ndeciria atĩrĩrĩ. Deposit ĩno tũramethagia ya 150 hĩndĩ ya customer service week. Tondũ twĩ decent rĩ, tũrone decent. Tondũ decent rĩ, andũ amegũka na decent rĩ, marutwo deposit ya 150. Customer service week ĩragĩthirĩte barũthi. Nĩ irathirire no rĩu rĩ. Ndĩgua ndĩna karoho we kega. Nĩ hĩndĩ mũndũ aiguaga ndĩgua kwĩna rĩera rĩega mũno. Ndĩgomba gwĩtĩkania nawe igana kwa igana tondũ mũthuri atwaragĩrwo mũrũgamo. Mũrũgamo mũrũmu. Haha rĩu menya niĩ ndaria ta CEO wa gũkũ thutha wa kũrora ndona atĩrĩrĩ. Tondũ titigarĩte nyingĩ rĩ. Andũ acio matigarĩte. Koguo ũrenda kũ-extend kiumia gĩa customer service week. Ti kũ-extend forever. Ndiũkanyona tũrokona wega tũthiĩ tũrakũ-understand wega. Tondũ ugire angahe ũrenda kũmongerera wiki ĩngĩ. Ndeciria atĩrĩrĩ. Kwatolea form.
Anaitwa Watera Igori. Rada iko aje? Ito nduriri. Mzee mtu kwa start tu hamwe. Andu ani nyenda kumatetera. These are my people. Ndona ni ani watu waruta. No ngema kana ni ndikama kana. These are my people. Rimwe nyenda gukira ngimaroraga. Na nona ira ndamatetera thie nginya midnight. Matina ngoithia. Ngoe mwana wao, ndukoe mwana witu no sawa. No agirite. Ni kurora riri. Ona kwile tari ajirite hebu twagina ga ajira riri. Falo dikuisha seje. No le agwa hate. Oh, Quinesta. Kibarodhi yemecheje. Ni Quinesta. He's fighting for us. Oh, aje dusejetie muno. Na ndiramwira ma that credit comes to me. Rĩu rĩmwe no wega ngamucirĩria tondũ mũthuri ũyũ nĩ athia rĩngĩ ngona rĩu rĩ amenya rĩu kũringana na bũrũri wikaire athuri a riga rĩake nĩ marathiĩ ũguo magatuĩka serious mũno na mũtũrĩre na rĩu nĩ ndĩrenda kũmuonia atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ twĩkuo No katuribaga turithigwe. Ona kuongerera ngamwĩra ona kuongerera mĩaka 7 gũtuĩke tamu nĩ tũrĩ gũkũ na tũrĩ ni ndĩ Gen Z rĩ rĩu nĩ kũmuonia bũrũri no nginya tũtere bũrũri ũyũ Uguturibaga na mutugate twirika rimwe ithuire. Igutire tugate tuje Gen Z tũrore. Watiga ũthoreka atĩ nĩ imũkũrũ mũno. Oyo wakati atĩ nĩ imũkũrũ mũno. Atĩ nĩ mwanake wena ĩrĩ Gen Z. Ako nĩ ũkũrũ. Very young. Ndio kukejihia ni kimo. We. Ito ani batare. Tare mukuru muno. Ari mukuru muno. Tahado akinya ukure othie. Atigwa atetu nake. Tena Gen Z. O wigano na buciire kiungo. Ria Gen Z. Ya kana okoro thuri. Very old. Rĩu ndeta Gen Z rĩ. Ndeciria rĩ wega. Engineer David. Ku extend kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ. Nĩ wega ku extend actually not necessarily ku extend but nĩ kũrora gatimu kau gatigarĩte tibro kinyo gĩtigarĩte by the way nĩ kũrĩkia tũrarĩkia Shiro Gardens. I want to be fair enough at least andũ aya megũka aya matigarĩte rĩ matigakiuga biũ ma ndiana tuweza ndio ngora na customer service wiki no barothi tu gũtangĩtũririkana rĩu ndora ndĩmũririkane ona ndiamahe ati ihinda inene ngũmũhe by Friday. Bethe barothi rĩ no njuge atĩrĩrĩ ona nĩ wega kumeciria by the ndikumĩoneta na ngũyo no ta una kwa yale tũragia na ori kwĩ mũndũ anjĩraga atuonire rĩa mbere tondũ rĩrĩa tũthiaga rĩngĩ kwa cune kana kwa wĩra-inĩ atuonire rita rĩa mbere so rĩ kana akwĩra ndatigĩte mwĩ 200 kaĩ gwokĩrĩte mwĩ 150 ũkamũtarĩ maũndũ macio mothe koguo no meciria mega nĩgetha arĩa marahana mahingĩrĩrio rĩ heka mũrango kangĩ bado amahingũrĩra mena chance ya wiki ĩngĩ ĩmwe ya gũkorwo mũndũ akĩigithia na 150 and the good thing no igithia na 150 kumania na hau wĩingĩrĩirio ona ũkĩrĩ mwana cicio hamwe oye ndĩ encourage mũno tondũ wa rĩrĩ umenye cash ni 690 installment ni 700 hena ngirigana iguru ngirigana umuthi ukiwa ni kuri ngirigana ukigo muri uria gengi ukithi miaka igana amafu ngirigana rimwe ni miaka igana miaka kindu inana o mweri ukaria ngiri mbeca nyingĩ mũno by the way otho twekĩra mũno ndĩrakwĩra ũngĩorikage o mweri ngiri nĩ mbeca nyingĩ mũno koguo ndĩrekaga nĩ kũmeciria barothi na rĩu rĩ ndikorana na ũguo watua na tondũ we nĩwe ũkĩrĩ mũkũrũ rĩ mũtigũthi keheri-inĩ wa endos na nĩ ndĩrera ũgũgeithia nĩ who is who ugĩte who is who ndĩreciria nĩ pale kwa mũrima kana nĩ mũndũ wĩtagwo who is who who is who power of a name. Power of a name. Who is who? Yes. So, Madam Susan, a very senior person in this country. Yes. A very senior person. Ucio ngoreria broti riri. Ndĩramũgũrĩria ndĩruda harĩa nyũmba ndĩruda anyone. Haya.
Alright, rĩu rĩ, koguo nĩ da extend na kimia kimwe, koguo na please mutikangũithie. Hwaĩ arĩa ndĩra extend nginya thaa thita cia ũtukũ, ndingĩrira nĩ ũndũ wanyu. Ndĩramwarĩrĩirie na ndĩraiguo and I'm happy for you kũrĩa arĩa othe marekire. So ndaheana nginya rĩ, ndaheana nginya Friday kana Monday. Ugenda wika wega othe urikie. Keheana nginya Monday. Nginya Monday. No rĩu mũndũ wa Monday akorera rĩ no wega. Rĩu thĩna nĩ ũmwe, wona uga weterere Monday, no ũkore kana wage. Koguo Kadri nĩ Muthoni Kariuki, mũndũ gwĩtwo Esther Ndung'u na mũndũ wothe ũrendaga kũrĩa mwena wa Shiloh Gardens kũrĩa mwena wa Jujathi. Rĩu wĩna nginyagia Monday gũkorwo ũkĩamũkĩra offer ya deposit ya 150. Koguo no ũheane nginya Monday ithire rũciũ. Of course. Ona ingi thira ndaikara turi ha. Ona ingi turi ha. Gutia period ko ndo cia tonu Monday ni garanti ni yakoro. Ona ingi turi ha na tuge kwa hili. Ko ofa na ikoro ihora mũndũ thie. Okay. Yeni. Koguo ri. Riu ri. Andũ mahete ũhoro wa kũigana. Yes. Matuhinya amatu no matigitie ũhoro. No nĩ kwenda kumwĩra ũndũ ũmwe. Mũndũ wothe ũrĩte kana ũragũrire kũrĩa Shiloh Gardens. We wĩ gĩkabu-inĩ gĩa gũtonga. Yes. Wewe boardroom ya gũtonga. Ciyo itoko gĩtuo wewe thĩinĩ. Itonga cikĩarĩrĩria. Maũndũ ma gũthiĩ na mbere wewe thĩinĩ. Nĩ gũkorwo wĩ kũrĩa thĩinĩ wa Shiloh Gardens. Na we urenda gwaka CEO nĩ araheana rori ya mahiga thĩinĩ wa kũndũ gwĩtwo Shiloh Gardens, rori ya mahiga ma kwambĩrĩria mwako. Yes. Rori ng'ima hua. Koguo ngĩuga urenda kwambĩrĩria gwaka next week, rori no gũitega ita mahiga hau. Rĩu ũgĩkona mburoti ithatũ rĩ. Ugenye ukwenda gwaka rĩ. Ngũhe rori ithatũ cia mahiga rĩ. No wakathi bedroom kana 4 bedroom rĩ. Ko ũgĩtithia rori ithatũ. Ũrĩkirie mwe. Ũrĩkie nyũmba. Mburoti mwe rĩkirie. Mathaa mahũthũ. Wow. Mburoti nĩ ithatũ, rori nĩ ithatũ. Ũthite rori ithatũ rĩkie gwaka nyũmba we. Kana kwa nginya ira mburoti ya gwaka sanctuary. Yes. Yo fane igi. Rĩu mũndũ ũkĩenda mapu rĩ. Yes. Amenye harĩa tũkĩrĩ rĩ. Nĩcio mũndũ no ona reke nguonie. Actually rĩrĩ, ĩtia mapu. Ona ũngĩenda kũmenya makĩria rĩ. Ndũingĩre thĩinĩ wa status yako ũkĩmĩikia ho. All right. Ngũmĩikia ho thĩinĩ wa status. Ũmĩone. Share. Rĩu ndĩreciria aikoni ũrendaga Shiloh Gardens, ndĩreciria gĩkĩ nĩ kiumia gĩa kũrĩkĩrĩria Shiloh Gardens. No cikorwo kuo Monday kana ciage. No hakorwo hatigarĩte mwaka na igĩrĩ mũthenya wa Monday kana hage. Rĩu niĩ ngũkwĩra ũhanyũke mũndũ witũ, deposit ndakuongerera wiki ng'ima ya kũruta 150. Ihenyo ta ũrĩa ũngĩhota nĩ wega ũgĩkũngũĩra Mashujaa Day. Rĩu we ũkorwo wĩ mũndũ wĩna mburoti thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ndũgakũngũĩre Mashujaa na ndũĩ ũrawo nĩ tĩri. Na nĩguo matetagĩra. Ũthiĩ wakũngũĩre Mashujaa, mateteire tĩri, no kuma mathiĩ ndũrĩ wagũra ona gacere. So, ngwĩciria namba cia thimũ iria gũkorwo ũkĩhũra kana ũgĩtia mabu thaa ici na ihenyo ta ũrĩa kũngĩhotekeka na umenye twĩ Gatũrũ Kohoro. Koguo anytime from now no tũkorwo tũkĩhinga project ĩyo ya Shiloh Gardens kũrĩa mwena wa Jujathi. Namba ya thimũ nĩ 0798 008 kana 0720203721. Iyo ni namba ya Mr. Maina ĩhau screen-inĩ, na nĩroiga wega no wĩtie mabu thaa ici. Ona no wega gwĩtie mabu by the way wĩke mathabu na twĩna nginya video, ũngĩenda nginya video ya kũndũ kũu na ũmĩtie thaa ici nĩgetha ũkĩona maũndũ ũrĩa maikaire, na nĩ wega ndũgacererwo tondũ wacererwo gũkũ ndũgũkora kĩndũ. Nĩgũthira kũrathira. So itia mabu na wĩtanĩrie na video cioneire hamwe nĩgetha ũgĩtue matua maku na ihenya. Deposit ndĩga nĩ 150 for the next 1 week, na buroti ici radio 790 cash, I mean 690 cash,
790 installment na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed na maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ inclusive hau. Yes. Rĩu andũ acio horo mena guo rĩu. Horo wĩna guo? Horo acio othe mena guo rĩu. Na ndĩreciria maũndũ mothe mesa. So gĩa na mahinda mega. Thank you so much. Na nĩ wega ũkĩmenya atĩ kũigithia ti gũte, especially kũigithia na tĩri. Ndũrĩ hĩndĩ ũkahanda ciringi tĩri-inĩ o lose tĩri no guo thondekagĩra mũndũ mbeca cia naihenya mũno makĩria thĩinĩ wa Kenya. Wenda gũtonga hitha ciringi yaku tĩri-inĩ. Bye bye. God bless you. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigage tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na yakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Hũgũrũrũ-inĩ cia barabara ya Thika Super Highway nĩ rĩingĩrĩro rĩa Juja Town rĩrĩa rĩnyitithanĩtie matũũra maingĩ ma Juja hamwe namo nĩ Juja Masto, Juja Gashororo, Juja Farm, Juja Athi ona University ya JKUAT na mangĩ maingĩ. Agĩkũyũ aingĩ nĩ maiguaga ngoro ciao ciganĩire ikĩgũra Juja kuona no kuo gũtigarĩrĩire tĩri gĩkũyũ-inĩ. Na nĩkĩo Maliland Realtors Limited tũrakũrugũrĩria Shilo Gardens Juja Athi nĩ 9.8 km kuma Rami na ndagĩka 4 kuma Juja Athi Shopping Center. Ningĩ kwĩna maĩ na thitima. Gũra kaci rĩu gwa thogora wa 690 ũrĩhe na mĩeri 2 kana 790 ũrĩhe na installment ya mĩeri 4. Wĩigĩrĩre deposit ya ciringi 200. Thogora ũyũ nĩ title inclusive. Aria na Faruthi ũmũthĩ kugerera 0798 008 008 kana CEO kugerera 0720 203 721. Maliland, title no nginya. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigage tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na yakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa
wa Terazo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa Terazo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terazo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Jeremia Kenda kamuhari ga 19 nĩ gũkorwo mũgambo wa kĩrĩro nĩ ũraiguo kũu Zayuni ũkiuga atĩrĩrĩ, he kaĩ tũrĩ anange tũrĩ aconorithie mũno nĩ ũndũ tũrĩ aingate tũkarutwo bũrũri witũ ona tũkarutũrũrwo tuma matũũra-inĩ maitũ. Nĩ ũndũ ũcio Barũthi wa Thayũ TV ũnyitanĩri-inĩ na Apostle Jane Kamau mũtongoria wa WIFTN nĩ tũragwĩtĩra mahoya ma thikũ 3 ma kũhoera bũrũri. Nĩ kuma gatano ka mweri 18 na mweri 19 na mweri 20 kũrĩa Ruiru Stadium kwambĩrĩria thaa 4 nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Come out now. Come out. Igongona rĩrĩ nĩ rĩgakorwo rĩkĩmemerekio live nĩ Barũthi wa Thayũ TV mũthenya wa Saturday na mũthenya wa Jumapili. Harĩ Ngai no harĩ kĩhonia gĩa bũrũri witũ. Nĩ ũkoimĩra tũhoere bũrũri witũ. Nĩ tũgĩcamanie Ruiru Stadium.